ndenda gutwara nginya muneronge wa studio twinterera na mundu ogwitwo Mike Jenga. Mike Jenga aikonira njigua na njirere yagirire weekend ya kwira hana gatia ni ndakuigua wega pio weekend ya kwira ari njega muno. Yes na twacokeria ngai ngatho irari weekend yo horeru niguo na ngeithi nyingi muno by the way kuria guothe ndathi ngirago ndimugeithie muno na ni ndatumirwo ngeithi ni athuri a kiama na Council of Elders marari kuria kundu gugwitwo Luisoi ni ndetwarite kwende kinyirie kuo ndechini ya maji na nginya umwe nake kuo gwitwo Jeremia kio no ndiramuona oko kogo ndo ni maundu maingira marathie na mbere na nigukihoka ni mukomukire maundu macio makire megi horo ateti no tongoria wa bururi ndimo tuguko tukiariria rucini rwa muthi yes na tuguko tugikirwa ni atia kukihana na ni maundu mariko magikorwo ma tugicenjia ithuĩ ta atongoria a bururi uyu muno ka ni uteti kana no ni utongoria icio nicio tukorwo tukiurania na karibu sana muthi kwina ndungi mundu gwitwo Jenga itanarikania nawe wa riri atongoria a Mount Kenya ni maracemania kuria Naivasha umuthi kwanjiria ni tugukorwo tukigemenya niki kirathie na mbere kuu inete megukoro makiaririria ni tugukorwo tukirumira mohoro ni maitu ma 5 na makiria asanti thengi muno kiharo ni giaku asanti ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthi ni tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV matanya makwa ati haria hothe muratorera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu togo Michael Jenga na umuthenya ni njuga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo ni gukorwo tukiiga na tuwige pio oria kwagiriire uthuri ti Sharothi karibu sana asante sana my brother tutikwiriga ndrario kuda sabatiko hanini ni ndo wa maundu makiga nona ndakiguire githurano kani kurundu na Alice ni anyigagirira muno na thekagirira muno umuthi ndegutheka Alice yakwira ndakwiririo ha kimuri-ini giki na mundu witagwo Charles Gatho kwa andu makuya Alice ajira atiriri wakuria gwitu Kiamba ajira juri Alice atiriri maundu meri Alice wewe mutongoria na ni aiguaga ngoro uru muno ni akwendete muno no rire roiga ni wetereire andu makwira uri gwika ni aiguaga ategukena ahoteka akauga ni ndirenda Alice atutongorie na ni njui Alice no atutongorie atuonie njira ĩrĩa yagĩrĩire na nikio etagwo mutongoria ndetagwo mutongorio na ni message ndakinyia to ni yagwitu Kiamba ya muthuri ucio wetagwo Charles Gathogo muthuri mwega muno murata wakwa na gwitu no kwega my brother Kiamba ni kwega incidentally gwitu no turaiga andu mekire mask tondu COVID ekuo COVID ekuo in a big way tutige gutinda tukihenia ona wona positivity rate gutwika ithi muno aingirire icagi-ini muno na njira nene muno na micemanio ni ragikwa siasa tondu naguo rukiriro issue cia ndungiri kurugamia na njira iyo ngienda kurugamia andu ni vaccinate riu ngwiciria ni tukwenda tucenjie the discussion tuge andu ni maikio vaccination ni mundu wothe ni athie ku vaccination tondu ona kinya Ruraya mvira riu ni acokire raiyurwo kiharo no andu acio matiracoka kiharo makaiyurwo uguo tondu no uguo guesswork andu acio othe ni vaccinate ko tugia na vaccination ona tukimask kagi na tuika maundu maria mangi ni tukugia na kanya ga kuhothirio mitaratara ya mwikiro wa maundu niguo tugicokie muturire witu reasonably no more as we can be able to do na ni ndakorwo ngigua muno murimu no uthiete na mbere kwa battery especially Kiambu na tukahope muno ati ni tugusudumirira mitaratara ĩrĩa yothe ĩgĩtwo nĩ thirikari nĩnjũ no tũgĩkorwo tũgĩciarĩria icio kahinda tarĩ kũnene Alice mheshimiwa karibu sana asante sana karibu na tutirigaine tutiriganĩte na nĩthengio nĩ ũndũ wa gũtũ host mũthenya wa ũmũthĩ ona ndiriganĩte kuona mũrata ũyũ wakwa tutiriganĩte ndagũire tikũgwagũire tikũgũithirio asa nĩ atige kũmaka ndamũraga ona atige kũmaka nĩ gĩũkĩte kĩrĩa kĩnene ona gĩtigaitie rĩu mĩeri 10 na nĩ njĩrĩga kũmwĩra haha gwakinya mweri wa 8 na nĩ njũĩ nĩ arĩa rorera ũrĩa kũrathiĩ ndamwĩrie gwakinya mweri wa 8 andũ mecirĩtie andũ magakorwo makĩrora ũũ riu no ona kuhiana ni ona nginya angi marathi kundu kungi matiri maruga makabatithio na mahiga ukaigua higa vu ukamenya siasa ti huthu guo andu meciragia no ni kahinda kega muno na munyuine ndanyita message yaku uthi ukaige rimwe ta hindi yo warugamaga ndwarikirie mwendo
tondu we tiguo uri ungiendete gutongoria andu akiamba tiguo wabangirwo niko ndimwira uri rimwe mundu akoragwo akienda tiguo atwarithagio either ni andu aria urakora utongorie kana ni kiama kiria kirakuhe tigiti uthia ugakora maundu mangi urakwiragwo kuria ground maundu ni different maundu matirathira magiro mukorwo magithie no otherwise ni ndai na weekend njega weekend iyo irathirire ndirakorirwo ndaheana basari ria njega heanaga na ndiracokirie ciana thukuru wega ciana cia university thitarire marari 18 tondu ni ndambiriirie that kit in 2013 na ni ndoragura ndie ndarugama na muthenya ucio ni kurokire ciana ona iri tangiciria tondu ndiramenyaga ati by now we are 9 years old kuma ndambiriirie Thika Education Trust Fund. Hey, congratulations. We are 9 years old. Ona ndiramenya Michael ndamenye muthenya ucio na kira surprise muno riria maraigure ni ndiraheana ciana iria cia graduate university ni ma surprise ni mokire ni heidio ni ndamenye ni 9 years. Very nice. Some are bankers. I was happy to see bankers. I was happy to see engineers. I was happy to see a doctor from Tumutumo. Wow. All the mona moka ni maragenirie muno na Michael. That is when you realize the small things that you do impact agadu sikanene ha gukira. Ugeranya ndikira message ati dinahota guka no ngoda gukura ndahikanirie na ngegia mutumia na thiku ici ni ndwarithagia ngari to ni ndutaga wira. Others so marari kirie na mayandikire. Tikwandiko mandikito ni mayandikire. And that's when I realized, when I asked them, seriously, Maja, we are 9 years old. Hey. Now, so I was happy to see them. Nigeria do it is that small thing. Kaudu kau kanini wekaga niko kahutagia muturira wa andu na andu athika ni mamakite muno ria ndaimire gitini mesiragia that uri andu mahotagwo mundu akora ugathi ukara na marakara maingi ndiorire munyui. I just stayed with them. Nice. Na turio kuona no turathi na be even those 18 there were some who are continuing and he aria maragiukire ru ana marari ru fresh marathia university. So what we do Jenga is they are taken through by the pastor and then they are taken by the old student what kira magukora kura university na makero kura ni uria weiga wenda kurikia wega ni uria weiga ndugatu akonire tumutigathie mwambiririe go sponsor ati ni undu ni urenda mbeca na kuonania maica we mutamenyerete kwanyu na wanake ni maragirio muno maundu-ini mama peer pressure mokaga makanywa njohi na kinaki. By the time tukiuma ku in the evening na ritare ndakenire muno tondu ciana icio tugicia tuthiaga ati tukareherwo maritwa. We involve the clergy and the chiefs amatura na gutire sifu no mwathika utanoka ku grace the occasion. All the marari kumarokete kurehe ciana ciao maragia ni ciana ciao marokete kurehe tondu in the beginning ni mamenyaga who is the most vulnerable kure masa mundu uria uhinyirikite muno kure gicagini utangihota gukorwo agithomithiria. And when you hear the testimonies ona kuma kure aciari tondu he muciari muraigire nigetha mwana wake uyu na areraga andu ni kuri Ngai arehingite mieri 3 tondu aramenyaga kuria kurutira mwana school fees na mwana ni ahetukire na the testimony was ni acokerithitie mwana ucio form 4 nigetha mwari wa nyina akoro ura we university akoro ima. So mwana acokera ni acokera na ni amu promisete ati wona wacokera ni ngakotha gutwara ati na mwana akimura ndacoka no ugakorwo unjigeire mbeca. So hediria arikirie cukuru ni uririe Ngai agwika ati na ni arehingite mieri 3 ati etirwo akirohe andu moka gwake na maroka ni undu mwana ni arahitukire na moka kumwira ni aguthomithirio mwana. You can imagine the joy. Mheshimiwa ohanini tuhutiria hau tondu wa riri twakinyire haha ati nigwo mutumia ni ekwihinga mieri 3 ndoi mbeca cia githomo kuri kuma ni hatwatereire ikinya haha hati tutiwe ciana citu iguthoma atia mundu ni arokira uguo karigwo kiria mekuria ri agathie thukuru atia ni haha twamiciria step like so kero ni munyui nyabe juge atiriri uko gwitu ni kuru problem tondu ni twendete githomo muno na ni tuwi taru mheshimiwa nona nyamu areka privately no ni gukoragwo na bunge ya bururi ungirari uria twacenjirie ta nyamu ta CDF NGCDF tukibisha national government CDF na watho requisite niguo gitwarane na njira iyo. CDF ikaga maundu maria makonainie na maundu ma national government ndihutagia maundu ma county na ni ukuona
ati mundu handu hathi ake thukuru ire yagirire niguo igie na raithi na acoke hene basari na njira ire yagirire. Of course no turakinegena tondu na itirakigana, but I have a concern. Thukuru ici citu ni very expensive na nijuragia kiuria very pertinent. Alliance ri tondu ina irathi ciothe iria irenda ri, Alliance ni ikoragwo na domu ciothe irabatara ri, ni ikoragwo na kitchen, ina swimming pool, gutiri kindu itari basketball court, indo icio ciothe ina cio. Niki gituma mwana kuingira Alliance no makarihe 100,000 na ati niyo igoro gukiraga thukuru karia karitari na infrastructure. I think it's a policy issue. Number 2, ni twakinyire handu tugikorwo githomo ni kihana ta kia privatize, which is very wrong. Ugakoraga na mafuku maundu ta macio, especially in private schools, ugakoraga hena uritu munene muno, na no we ndungenda kuya mwana waku Mike umu drop into any institution ya mathomo. Koguo tukwenda andu aitu aria me bunge na mateithanitie na national executive na muno mateithanie uhoro ucio wa primary school kwambata iguru ri, reke tugie na infrastructure ya yagirire thini wa Kenya ngima, ati thukuru iria wi nayo hau neighbor ni njega, ati mwana waku agingira hau you feel comfortable. Thukuru ya arimu mathomithagio no matwaragwo mutaratara umwe wa guthomithio na gutrainwo na gwika ate mathi magathomithie ciana. Koguo all that needs to happen, Mike, ni environment ire mwana ago no gukorwo agithie maundu maria maramu motivate gukira agathie rucini, maundu macio mothe makorwo memega na tungiharuka na hanini thire. Mike, wira wa guthondeka ICDs nursery schools no wa county government, no digwisia he county gate ya yuge ati thaici ciana ni iraima private facilities igathie public ECDs. Ni uria governor athondekire nathari ina lunch scheme, ina bathi ya ukua ciana kuruta ha gutwara haria hangi, ina tukathaka, ina nyamu njega ciana, you know, nathari ukaiga na tiemwe na tigire ikorwo every ward ina nathari na nyamu ndirarihio kindu tondu ni ya thirikari no kanyamu karia tokenisms. Niki gitumaga governor ni ukumuona ariteraini andu ta 200 akimahe university basa, na it's okay kuheana cheki cia university, although university education is a national government function. No na governor akaigino function ile hetwo ni thirikari ni katiba ya guthondeka ICDs na nyamu citagwo youth polytechnics, agat focus na university tondu twendete ku degree bururi muno. We no enda uiguaga nguma yaku ni kwambatira watuika we ni heine degree bursary ya degree and all that. My point is this: korwo no ma focus no uria magu no gukorwo magika institutions citu cikorwo cienjega across board. Muciari ucio ni kuhuthirio bade ni akoragwo na ona durani ndi kumutwarira mbeca. Muciari agiwa mwana wake taruta Kiambu, ciana nyingi thomagira private academies and all those things. Kuma nathari uthiu uguo kinya class 8, uthiu uguo kinya tondu form 4 ri ndurenda mwana ucio akorwo hau, urenda kuya mwana ucio mutware Alliance na ni athirikari. Ni athirikari ti private. Mwana akinya form 4 ni wenda athie thirikari, no gukuha gatati ni nduraigwa comfortable. Kuma nathari kinya class 8 nduraigwa comfortable na kiria kiho. Mwana ariki hau ndurenda athie thukuru ya university private, urenda athie KU, University of Nairobi, JKUAT. So this disconnect is something that needs to be addressed. Tumenya atiri niki giki gitumite hahe kuma form 4 kwa batani turenda thirikari no kuharuka na ukienda he undu athukire fundamentally tutiyota gutwara ciana ku twenda gutwara ona kava muciari sacrifice everything atuike mwana wake ni atonyie kuria kwa private. That's a key issue. Kuseni horo tuko tukirora muno wingi mathukuru turoye deeply. Mheshimiwa Jeremy Akioni, karibu sana. Asante sana. Ni Saturday thiete ogwo githie haria Thika Road. Yes. Yona uritie andu niki kurathie na mbere billboard donire hau. Twatunyo tiroreire. Niko kagwa thiete. Ona ndai nguhurire. No gicoka ngiona kenda haria ngukinya ni tukwaria. Karibu sana geithia eroreri rucini ruru. Na ni njino uri gitwira na billboard irenda ate ni communication iriku. Asante. Ngucokia ngatho wa mbere rucini no gane gukorwo andi na mweke wa ukau kimuri. Ngucokia ngatho ntondo wa gwitwo ona ukorwo turi na atongoria mundu witwo Munyui ndiye ni gatu yanyuaga turaikuria kwa Kiamba na Aris twana korona gikaro giki maita maigi na no gucokia ngatho ntondo wa kugia mweke wa gukorwo turi hamwe tondu maundu ma hururi ni kwaranirio kwiragwo ko mukabina mugiku ni maragia matingiarwaga koguo na mweka wa ukira kwaraniria ni mwega
no wega gukigeithia eroreri ya kuma kuria gwitu Ndaragwa na Nyandarua haria aruma na bururi wothe gwitu Ndaragwa riu ni kwina kabura na hindi ciothe kwaura tubarabara tutekiritwo maramu kana twekirwo maramu gatene na tugathira ni tutenderaga ko ni njue kwina tute motenderu hana haria hangi no naho no tugukena gya kuria na no tukurunga kuria kwina otenderu na kuga pole twina ikuũ nyingi muno nyingi ciukite ni tondu wa maundu maria marikuo na ningi iria ingĩ onacio no ũndũ wa gũkorwo atĩ andũ amwe mĩaka nĩ kĩrĩ oho watukanĩra andũ acio magakorwo marĩ aingĩ mũno nginya ũkahaiya kũrigwo kana nĩ ũramenya kaigua metana makaingĩha mũno no ũrĩa mũritũ nĩ atĩ gũtirĩ handũ harĩ na gĩkuũ hatarĩ na ũritũ wa mbeca wa thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ na hĩndĩ ciothe kwagĩa kĩũndũ ta kĩu no wega mũndũ ta mũtongoria ũkĩũria nĩkĩ gĩtaraingĩrana what solution can be given na maundu macio makire okuona no turathi na mbere na kwaranĩria lakini asante sana. Asante, karibu. Tukianjĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mheshimiwa na twanjia on a note haria urauga ukoretwo ukiheana bursaries kumaanisha economy ti njega haria kuria yaruma na kuguku kungi tukona magutano wa mau ni mabatira muno no tũrĩo na mheshimiwa aria no maikarire thĩinĩ wa mbunge makĩhĩtũkia watho ũrĩa ũratũma tũkorwo twĩ harĩa tũrĩ bũrũri wĩha kĩuchumi tũngĩambĩrĩria na tuge hĩndĩ maguta maratuĩkire nĩ makuongererwo tondũ nga imagine maybe in finance bill ĩrĩa yahĩtũkĩtio I think in 2018 I don't know which one they are using no gacoka ngaiga ona kũrĩ ũguo nĩ ũndũ tũrarĩ na mũrimũ wa covid na tondũ nĩ wokire last year 2020 na no tene beginning maybe March na nĩ ũramenya twambĩrĩria covid yakinya ũguo ona health tũikarire mũciĩ twambire kũhingĩrwo total lockdown andũ magĩikara mũciĩ na ngai imagine wa tũikarĩte haha o mũndũ ena arata ake kũrĩa biacara ciao ciahingĩrwo especially cia mĩkawa tiga mĩkawa ĩno mĩnene ona ĩno mĩnene mĩkawa ĩrĩa twarĩ ya kũrĩa matũũra-inĩ ũngĩthi nĩ andũ aingĩ mũno makwĩraga mĩkawa nĩ yahingirwo tondũ ona andũ matiĩtĩkĩtie thikũ ici gũthiĩ kũrĩa tondũ wa handling of food ũkona ũrĩa mĩrugĩre irio na kĩu ũkona mũndũ ti comfortable ũgakora nĩ mĩkawa mĩingĩ mũno yahingirwo ũgakora nĩ biacara nyingĩ mũno cirahingirwo mwaka kuma 2020 na nginyanĩria haha tũkinyĩte nĩ kuonania ũkona economy kũrĩa macinani ndĩreka wega mũno na andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku na nĩ waigua ikuũ yani ũngĩrora thimũ-inĩ ũrarĩkia gũthikana gũkũ ugakora nyingĩ nĩ wahingũrĩrwo WhatsApp ingĩ ona tarĩkĩtie WhatsApp ĩno ugakora hena WhatsApp ingĩ na ti andũ toĩ tondũ ngwĩciria he mũndũ ũngĩgwĩkĩra WhatsApp-inĩ mũndũ ũtakũĩ andũ arĩa maragwĩkĩra nĩ andũ arĩa makũĩ na nĩma ũguo kũrerwo ũgakora maita maingĩ because aingĩ portion yao nĩ covid nĩ kuonania marathiĩ thibitarĩ na nĩ maratiga mbiro nene mũno kaigua 1 point something nona no mbeca cirendekana rĩu ũgakora andũ acio nĩ mahinyĩrĩkire makĩria rĩu mũthenya wa last week rĩrĩa tũiguire maguta nĩ mongererwo na nĩ mamenya maguta nĩmo makoragwo marũgamĩrĩire kila kĩndũ nĩmo madrivaga ta economy tondũ wona maguta mongererwo umenye nginya irio cia kũrĩa nĩ ciongererwo fare nĩ yongererwo rent ya nyũmba nĩ yongererwo thitima nĩ yongererwo so ũgakora mũtũrĩre rĩu nyingĩ nĩ wathiĩ igũrũ mũno na ndũnongererwo na mbeca citinongererwo na mbeca nini cirongererwo na ciringi 8 na ciringi 8 nĩ mbeca nyingĩ mũno ona we kũrĩ we ũtwarithagia ngari kuma rĩrĩa ũrekĩte maguta last week na wone maguta marĩa wekĩra na handũ harĩa gũkorwo ethiĩte ũkona nĩ wahinyĩrĩrĩka mũno so ũkona mũtũrĩre andũ mũtũrĩre nĩ mahũrĩtwo nĩ mũtũrĩre mũno na no njũrie mheshimiwa macoka kũrĩa we look into it ona ti haranio nyingĩ he maũndũ mangĩ njugaga ona ti maũndũ ma haranio nĩ maũndũ ma kũrora ũrĩa maica maikarĩte kahinda-inĩ gaka no tũngĩka nĩgetha tũteithĩrĩrie handũ hau if the economy was doing okay it is okay but for now things are bad maũndũ ti mega andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku makĩria koguo mheshimiwa mũngĩcoka kũrĩa no muone ũrĩa mũngĩarĩrĩria na mũkĩarĩrĩria tũkwarĩrĩria mũingĩ wĩ wothe ndaigua news cigĩthomwo andũ a kũrĩa Busia maragĩra maguta it is easier you go to Uganda onyo wĩkĩre ngari maguta ucoke ukene kwa petrol station iria cia Busia ona gũtirĩ mũndũ ũracirora
tondu gutire mundu urakigirio gukira mwena wa Uganda marathi magakira Uganda mundu akaihuria ngari yake agacoka agatiga petrol station ire ha kwa oja tondu ni undu uria maisha magikarite riu no njuge turore turi othe twi hamwe na harmony gutari haranio tondu he maundu mangi mera guti maharanio ni maguikara andu makaria makaiguana na kwiragwo andu manaikara thi makaria ni maiguanaga na makamenya way forward no uria maundu maikarite ona bururi-ini witu ni kuritu no tukoraga nginya maundu ma cukuru tondu na kitio ngukwiraga ndambirie ndirio mujumbe ngiona mbeca iria twaheo cia CDF ciganaga niguo ndonire wega nigetha tuhote kuthomithia ciana citu na njugaga maundu maya mangi no unyume na ndukahe mbeca no ungihe githomo no uiye maundu maya mothe me haha no kiria ki handu ngiya nguthi handu hangi na njenje muturire no thi na mbere na Mheshimiwa Kioni rucio ni muracoka bunge kwina kuhariria ati rucio ntwari gukorwo bunge na ndaiguire speaker Justin Muturi akiuga ukai murehe mswada na mwaurehe ni ngwitikira ndika ni mujitie gucokaniriria uhoro wa kurehe mswada wa kunyihanyihia magoti maya hari maundu maingi manyitanite na sentence imwe tondu ndaigua nginya speaker mwenyewe ni woretie muswada muthenya wa na wira wa speaker tigwetie miswada wira wa speaker ni gwetera okiria tungirehe agikoni akinyire hagwetia musada akana muswada riu ni akinyire wa guka guikara kuria turi na ithu tuikare ite iria aikarire niguo tuhote gutigika ndeto ya bunge na njira yagirire tondu ithu tungituika kuhura uteti na o haria mundu ari ona bururi no urige direction na guo tondu ndaigua speaker etitie muswada wamwita muswada kana yauchere swada ni mswada nogo mujadara arauga murehe motion ino mumigirire metha-ini na arauga mwerehe ni ngwitikira wa mbere ni atiriri ni maundu maingi muno tariu no tuhande motion ya kwaria dereti na riu ici twina cio haha turaciaririria ni cia guteithia andu magie na wario wa meciria na kugia na wario wa meciria tikuga kwi watho wahitukia no ugi wagia koguo ni wega kumenya kana aretia motion ya kugia na ugi andu mathikiririe tunegenanie twarie tuge tubremane tucoke bunge rike kana uretia watho niguo tugarure tuge ni twahitukia watho ni kuga thirikari no nginya rumire watho ucio uhuru ekira kirore ko ndauga guo ni tondu ariri ni tukinyite handu ha gukigagia andu a bururi wa Kenya na maundu matari no teithio no tuthie rucio na ni ukaigua rucio twagia na motion of adjournment to discuss a national issue niguo itagwo na ni he mwake ucio no ni mweke ni ta nyungu igitheruka na ni raenda nya pressure cooker ni korona kanyamu kira gwikia miruke riu ni kanyamu ga kweheria miruke bururi-ini no aikorobio ni urenda a Kenya mateithike ti muswada ugwitia kugarwa kwa watho tondu ndungicenjia igoti na motion kana na kwaraniria no micenjirie na watho kwitukia watho na watho ucio no nginya wambirie kwandikwo na gukandikwo gukinya metha-ini no twike no waca ino ni Uhuru kau nako ni karugendo kangi na ndukaga na kugweterwo na guku ing'ang'a-ini na guku ing'ang'a-ini na nja no gukenia andu ni andu maigue ni mwauga undu no watho wa gutuika ati Petro ni rongereirwo ndurahitukirio ni bunge no twinayo ona ndwahitukirio ni 2018 kana finance bill ya 2018 unu watho wahitukite na kuria 2013 na 20 something na ni watho waugire atiriri mweri 14 mweri 13 wamo every day every 13th o mweri 13 cia kinya kana 14 o mweri nirio regulatory authority ya heo rutha rwa kurora Petro yagire kwambata kana kugwa na yagire kwambata na kugwa ni tondu wake ti undu wa maundu mari thiini wa bururi wa Kenya no ni tondu wa turenderio Petro na njira iri kuma na nja koguo rirona ikiambata na igicoka thi ikoragwo ikiambata na igicoka thi kuringana na uria turagura ndithuru ndika tumiguraga chita barera tureterio atia ni mwarabu kana ni araguire kana ni arabatire ona thogoro uyu uronire woka hatire handu uroka hari ciringira atigara guku bururi witu ciothe cierekeire bururi wa nanja tondu gutire kindu twinakio kiumaga hau Petro-ini
na no gakugweta ha tondu ngorwo rumirire history nginya uteti wa thi no rore haria maundu haria thina ukire ni kurikana kwihire turagurire Petro ciringi 60 gatagati ga 20 mbere ya Trump wehere ni twagurire Petro ciringi 60 niki gathiite na mbere America ni makoretwo makenja maguta na makendia hindi ya Trump na marafurad market ya maguta Petro rathie Biden ni arokire arathi na ndeto cia climate change roga matingia thinambe na kwenja maguta na mwengere orenjagwo na moni Trump marima mothe ma America marahingwo turatigirwo mwarabu Petro ya mwarabu nikyo thiite na iguru na ni bado mwarabu ni bado ugo werige kwiranie no kuongerera aya no mauthi nambe na kuongerera na nikyo raigwa nginya thiri ingi cioete horo wa kwambia utwara ngari cia electric cars toro Petro ndironeke igitigana na ithui guthi na iguru o mwarabu rathi akionaga ati mbeca utonga wake no Petro na Petro ni guthi rathi no rathi kiambataga na iguru nitakuga atiriri ti kaundu ti undu wa ugituika ati ni gwita mujadara niho twambiriirie ti kaundu gakuga ni gwita mujadara utwaro rucio tha 8 no kia Petro ikorwo igwite kiria kiriho ni atiriri na haha niho thirikari igingirira na nini njui tondu ni ndeto na tukimiariririe nginya ku committee-ini icio ciragwetwo ona uhoro wa Petro kwambata ukoretwo kiambata kuma hakwi mweri wa gatano na thirikari igatuika niyo iragura maguta maya ciringi icio ikoretwo ikiambatia thirikari igakorwo igisubsidize Petro subsidize nginya haria igakinyeka na riu tutingihota gu subsidize build there na riu hani uhoro wa kuga niki tukiagire gukorwo tukieheria niguo tukorwo tukihota kuingirira maundu maria mari kana ni undu uri kwagire gukorwo giteithiririo niguo maica ma andu mahutha huthe gera ti kaundu ka gukorwo ati ni kahuthu guo na no undu kwenda gwicirio na njira nene na no nginya thirikari onayo ona tukiaragia ta bunge no nginya nayo thirikari irehe proposals on the table the Ministry of Treasury niguo honeke ni atia na hatari nganja Petro ni arugire na njira iri iguru muno no aria mundu rakoretwo agithikiriria na kimenya ta nie ni njuyu guo ni ndiroi ino no ndariko ciothe na gutiri hiri itarathikagiria mweri 14 ngamenya ohota kuigua ugwati wa gwetwo na ni uragwetirwo na ni kuga ati muturire ndugukorwo ri muhuthu na no wega kuga ringi hau tunyite hatiri kingoto riona kimwe kia icirongereirwo gitu mbeca icio othe irathii kwa mwarabu na twagire ko tugiciria atiriri mbeca irathii kwa mwarabu ithu tungigeka ati itige guthii the foreign exchange itu itige guthii yothe na njireo kana niki giki na ithu tungikiendia compensate maundu maria mariho nitakuga nima hari maundu tungeraniria bunge na ni undu kwenda kwaranirio hatari nganja tondu muturire ni ugucenjia muno Petro ongereike na njireo na ningi na ndingikenda kuhana ta ni ndiranira uhoro muritu gukorwo ni ngimenya ati tiguo muico wa kuhaica kwa Petro hau hena kia kinene muno ngikorwo hari ekinyite tha icio munyuiri niguo mwecimu arauga haha tiho muico ona tuhota guthiathia ngai iguru ri tondu niguo munyuire tondu kiria kingituteithia na ihenya ni kiria tutari no hotiguru riao korwo Americans ni macokio kuruta Petro ndithuru macokio kwenja maguta mao ri igucoka thi henya no riu nao kuiguithia aria na ni policy ciao mararumirira ni undu muritu and it is all over the world to Kenya Mike Nyabe njuge ni hete muthuru etagwo Mheshimiwa Kioni gitio muno tondu ni aragia mana ni araga anduma thina uria twina go right now ni ati twi season ya githurano na andu marateka advantage ya undu uria wothe woneka na niwe gutire kindu kiraithi kuhura ta thirikari niyo iraithi muno kuhura na riu kuma andu othe kinya andu amago no ko makimenya ura kurathi deputy president wa bururi uyu na ari angi othe na ma MPs othe mararugama makauga ni uguitha guithio na niwe mheshimiwa ni aruga atiri ona guithagio to gukiroro uguo na kinya speaker of the National Assembly onake akajoin the bandwagon ni akauga ni guithio as if he mundu mwe hari atu niwe orongerera Petro wika na you know niwe na hakiri cia mukenya ciothe cionererio ni mundu ucio mwe turi igakorwo riu andu moe no ucio na ni moe andu ni moe season ya politics undu uria wira ithi ni kuga ni uria wina problem aithwe turiega na kwanza ni tuoka hau riu tuya gitigika na tuya kiria kingi
tukawithia betro yoka ciringi 50 kana 6. I think ni tukwenda tugie na atongoria riu na ndora maracagurana tondu nio maheanaga ite ici ni mekwenda manjie riu guthuthuria makona mundu ramariria ma mundu ramera uria kuri tondu maundu ma mwihoko hope ino andu maheagwo itari founded on anything ati no kwirwo ni mwanengera gite giki ngugarurania mwikiro wa maundu within 15 minutes mundu taima na mbeca atonge akore mundu mutongu muno iganane na itonga iria nene muno buri uyu Petro ngomeharukia na njire no gwika maundu maya mubunge ora wikarite bunge ni waratongoria kuga ihi na no igwa no watho hitukite ti policy decision ya national government kana ki ni watho wa hitukite uheanite rutharu gwiciria ona tugituika no siasa tureka andu nimekwenda matuike riu akwira muraia kana mukenya ma reke mukenyero uria kuri ni uririkana na tukianjiriria horo wa the fight against covid he andu mokitwe na siasa cia kuga ehe ona gutire muri cio ti orwarire mbere ona gutire muri mutocio ithui ni mbeca cia nyamu no etagwo World Health Organization turenda tugitethi ku nyingi muno tukinyirite haria twareherwo rumors ni vaccination yoka ukaigua andu ni moka nyamu ti njega tari ukaigua kinya medical andu a thibitari matuthoteithagia na horo wa thibitari nurses na ke makiuga mo matiguthecwo maraigua nyamu ti njega gwiciria tukinya moral fabric itu ni kwenda ya batire hanini wi mutongoria ukarugama na kihoto ukauga ni ndari bunge ni twekirio but the truth is something needs to happen na tiudu wa hinahi ni maundu magiko mahana haria hangi but rero igwe ni twanjia gutwara makorofia macio turari horo amo na maundu maria mangi tondu balance of trade thondekagwo ni kindu kingi thondekagwo ni nyu gukorwo hena kindu muraendia na nja niguo mukambatabatiria foreign exchange ya murona mukahana ta murathie mukigana tondu we are net importers ukoraga ithui uti undu ngitwika atigo ku import we export almost nothing do tiga haria tugakinya tutuike we are net exporters na tikarugala no ka just overnight ni mutaratara rani ndigwe kuona njira nene muno ri maundu maingi ni meguthie matuhinyiririe maybe it's not even our generation tukuga atiriri we need that long term plan ya kurani atiriri how shall we transform tugucenjia tia mukire witu wa maundu twajie kuhana ta ithu twina undu tura export na tureka kinyo na maundu ma mathako na ki tuhane ta tura foreign exchange na njira nene undu tungihota ku negotiate at that level. Number 2 oro wa maundu ma meta tax regime kana matogoti maria turarihio na kone maguta macoka na maundu maria mangi tugie na kaundu ga ku balance neguo turania atiriri ni atia ningi tungika tuthake oguo mheshimiwa arauga mbeca ici na maitiroka gwitu no bado kuriona thina itondu problem iriho bei iri iguru na the next thing ikugia na demand ikugia na nikureha inflation ya ndu wa maguta mongerero mathia magucitie indo ciothe maguta na thitima ingithie bei ya battery iguru ni affectaga muno kinya maundu maria mangi mothe tondu iguthie gucanitie na finally umenye mundu ule ukoragwo ni murigo wothe ni mundu ule wi haria thi mundu ule ingira matatu yari he no ukoragwo ni ndeto mundu ule thi supermarket yagure kindu githondekirwo na maguta mena goro hanini kiongererwo bei no thia hutitio ni murigo ngakiuga twambe twitikire kwina thina no tutige blame game tutige kuwa ni ukana ni uri ungi tunania atiriri ni atia tungika na I agree with mheshimiwa speaker witu ni athi na mbere na gutuika speaker ni atongoretie wega reke ngwire mirino itigarite ni menini muno na ni mingi muno ya gukinya githurano-ini andu mati gutuika populist andu matuike andu akurugama na kihoto na mundu atiyo kugaga statement tu ya gukenia andu niguo eherie ho you cannot reke ithu twiraia twina mike njega guku tunegenage guku ti kwega no mubunge ni atuhe solution utingituika kinya deputy president yona akendaramenya thirikari ireka atia president na kiagikiruga mauge ona maguta mane mathire iguru muno tungikorwo twiha tondu na president agitigetia tondu do you know president atari guku mundura utuika president as a provision in the constitution ni deputy president ona korhe maundu atangika can you imagine akinege na maguta matirathi wega na niwe at some point ni akorwo president Uhuru mwenyewe agirugama president his excellency auge oro wa maguta ri unani ni wadigithia no wanema auge oro wa economy ri yuthire tutiramenya kure tukumurutira no mwetereire 5 years from now mukona you know I think we need farm leaders. We need people mudurarugama na kihoto giake na mayake na rucia kauga the same thing na nijo ntukwaria cia BBI haha na mundu maria mangi ni urona andu mahurite menyonyo ruma kaja kuga BBI ndirari njuru ni githuri andu marehurire ukaigua ngenego
ndirari njuru ni atia kurathire twaingira tukumwikira maundu maya ni tukumuhe mothe gutiri ndu gutigara na the other day turahuaga mataha ukandehera mai mena gacukari niguo tuthi na mbe na kwerethera andu uhoro uyu mwega no tha ici ri riu nio matuikite ahunjia ria nene twamera uhoro wa ciama ni korona ka problem kanini ati ungihingiririo kiama-ini kimwe ni gukugia na thina kana ni kiega ukaigua riu ningi maiga gikwenda guthio I think we need andu aria macaguranaga tondu nio aingi arugami ni anini muno ni murona andu aya twi nao na ni na ndikurugama kiamba by the way ndikurugama itikia bunge tondu ri sometimes ona tutikinyete hau sometimes no iguaga we no ritwa maundu karigwa tiriri seriously hu no mundu renda guteithia Mike na we na solution ni andu ri arenda guteithio naguo ona te ku give up kaba uke haho umuhe ohoro no muteithie guthuthuria andu aya na kumaigirira tirini amenya ke make decision. Can you imagine he andu akiamba maugaga BBI can wait na ni urenda bado gutuika mubunge no ndurenda constituency yako maita meri ukaga you know no gacoko kajia kurira basari ndiraigana ndiroire form ni ikirire basari ndiraigana na 3 weeks ago meri irariho urera guongerwo milioni igana mugayane na mwono ugorona cia igana cia mwe akone 40 million shithi basari extra muhe andu angi ukaga ne kwetu tikwenda horo cio magoti nimekuongereka kama you know I think the caliber of leaders na ne tukwenda tuyuri na ndirakena kanitha ni raka map kanitha ni ajetie kuroya kona gutirathi wega kanitha ni teithie magutu shape andu na media teithie go shape andu na go shape meciria mandu niguo tukinya handu tuko andu ara marathi haria funnel ya kamutara makiumira haria maratigara makaimira eri ataturi magakorwo ni andu mangirugama na kihoto nama indi agwikwaga na gwikuru mundu akaria mere yagirire na akahota gututwara the next level. Yes, he maundu mere wagweta ndenda tumalore one andu kugeria gutwika populist ni kahinda karia ka tahoya na gurigi mwaka wa hiti uri tahoya na gurigi ni idari ya hiti ru speaker kauma bunge agoka akajia kwira abunge uria arenda gwikwo kuria nayo kanitha igatuika oguo ikahano populist wale kanitha nawe keruta ikauga ni twehotha wa mbere tutikwenda politics makanitha-ini maitu na ni twehotha kunyitithania munene wa bururi na munyinyi wake ni twehotha akamunyinyi wa bururi deputy president akauga ni nditayari popularism ino gututwara ko kwaje twambe tuingire kanitha-ini ati kanitha nao mararia na rwere ruru rukauga tutikwenda ateti rwere ruru rungi rukauga ateti yothe ni moke na Kenyambe Kenyambe makio ni munyu ati ndukararugama kia bunge munyu auga kia bunge ndekwenda niki urenda kianyiha ndikwenda niki aretire gatombe turugame na kauwe Demura atigara maundu baya no ginya you know jira ado disappointment no ginya sigoka munyu hapa na pale tondu ndu akendiraiga uguo because this gentleman ni mundu ina uge mwingi muno na mundu wagire ukorwo agitwarithia bururi wa Kenya o handu akiaria na ngina declarations ya munyu ukoragwo wiho agika declarations na no ni ndinda haha ngimwira atiriri utangirugama if you don't stand out utangirugama ri ndungitarwa andu aya magitarwo tikurugama ati necessarily ta mujumbe kana senator as in ukienda ko leadership ri no ukorwo uguo munyu ya hiana na nitumweni na yato tutigitinda nake haha no atangiumira andu mamenye tutingimenya kiria akoragwo akuite so rimwe ndimwiraga atiri decision icio ciake ataraba kumeki akamba kuita kamusemeno na thutha nigetha akameki decision njega no kuri uguo ri reke njoke nie ndakudire njega na nie nduraga ha ngwiraga nie ndi mundu uyo cokanagiriria andu nie ndi mundu uria uingataga andu twambe twambiririe reke nyambiririe na cia muturi no muturi nenda gugituika president na ni ndinda angikwira andu maimire nigetha matarwo and there's nothing wrong with what muturi wants ndinda angikwira andu itu no ni ndirokire ha ndirakwira ciana citu ciothe cia marigithathi maimire nigetha muonekane ni andu itu meneane nigetha andu itu mamenye if ni makuhota kuhe opposition iria mundu arite tondu mundu wothe ena right ya gwitia kindu kiria giothe arenda gwitia na no ni ndokire haha ngikwira na ni nyendaga gucokera ciugo ciakwa mundu wothe urenda gutuika
mutongoria wa bũrũri tuge president or the deputy president or even governor ndangiumĩra Dithemba na hote gũkorwo agomanĩtie kwao ta gwitũ kũheaga kũrĩa tumĩte na mũnyui gwitũ tũkorwo na constituency 12 no ĩkaima mũhaka-inĩ wa gũthiĩ Rift Valley ũkinye mwena wa mũhaka-inĩ ũngĩ wa Machakos na mũhaka-inĩ ũngĩ wa Nairobi no ũrĩa ũngĩ ũguo nĩ kũnene mũno constituency icio nĩ nyingĩ mũno cia mũndũ gũkorwo akiumĩra ta Dithemba ũcoke uge atĩ nĩ ũrenda gĩtĩ kĩu because wodi citũ nĩ 60 ĩkambĩrĩria kũrĩa igũrũ ona ũngĩhe o wodi by the time you are finishing it is 2 months o gũthiĩ ward it is 2 months in Kiambu ati ũmũthĩ nĩ wacera township ya Thika rũciũ mũthenya ũngĩ ũthiĩ hospital ya Thika by the time ũkagomania Kiambu nĩ mĩeri ĩrĩ uthiite wodi ĩmwe mũthenya to nĩ wodi 60 nĩ kuonania reke maimire let us give them an opportunity kumira kindu kiria speaker ngirekire na because it is a conversation that all of us we are having a conversation jega ya kugate maguta me iguru what do we do about it riu akiuga ri ndanaiga ati ni akurehe aigire ni akuria no ure muheshimu igari nima motion ni twaturaga to discuss motion you just discuss and you let people know and finally muga conclude mukairuka utire handu motion ni thia gucenjia anything ndina cenjia watho mutire handu ikoragwo icenjia watho wenda gucenjia watho kana kwa amend watho he mutaratara riguria naguo koragwo gĩko tondu ikanero ni mundu ni twathi kwariria maundu ma bunge maundu ni turariria haha you inform people motion ni korwo ya ko inform people what is going on no I colony amendments in a process ya amendment that is another case no na kuria uguo ri tikuga ati gutire handu tungiko tutagikona conversation no guturaiga na CS wa treasury wa energy na all the people involved stakeholder tuikarire we see which is the way forward niki twagire gukorwo tugika ona watho gika uka kuhetukiri ni twagire gukorwo tugikara thi tukariria tukona tungiteithia bururi witu atia ngudira how can we handu hakurira turi othe ri kurira turi othe ri tungikara atia tuteithanie nigetha tuone ura tugukorwo tugiteithia bururi witu na ndakura ati kuongerera magutani ona ndiriga ni muru ni kahinda karia maguta marongereirwo especially now economy itu direka wega muno we are doing very badly nikudaiga ati for now ni hindi adoria hindi covid irahi ni tirathi thina tikuga dinaiga ati covid ni thiru ni guthii rathi nathi ni andu matulikae kuga mheshimu igire covid ni thiru covid ti thiru actually cia covid ni nyingi muno kure maturi-ini cirathi na mbere na ona ndirio hau njiri andu bona mundu ona uthecwo immunization cia toro kure kwa uthecwo maimire tondu muthe ninyonire mugithoma news ukirwa ati athuri ta inyu ni maraiga ati mundu athecwo guciara ni shida ngaiga macio no maundu maria andu maragia na ti mama andu mona shida no thecwo nigetha tuhote kuhura covid nigetha tucoke muturire witu uria wari tene wa kuruta wira uguo ndagukura biashara ni cikoretwo cigiukira oria ni ciakorio riu andu ni manja kuhingura andu othe mahingite ni manja kuhingura hana haria riu o hindi biashara cianja kuhingurwo macio maguta no tore munyuiga maguta mongirwo maundu mothe mathia iguru no ingiuga ati twikareri twaranirie tucire toni ati tungiteithia atia twi bururi tondu ona tukiaragia uguo ndakwira andu ra maikarite Busia maguta ma Uganda mena raithi so we must see niki giki Uganda tondu ona Uganda ikiri o Africa na kwanja ni East Africa niki kiratuma maguta mao makorwo mena raithi gukira maguta maitu you see those are questions we need to sit down and see what are they doing niki giki mareka tutareka nigetha tuhote gwika turore uria tungiguithia maguta maitu reke njoke gwi kanitha riria tene twakoragwo na ndingi mwana Nzeki kana na Reverend Joya ni matuheaga msimamo ana ukona andu ni marathikiriria uria maraiga na tukamathikiriria muno na ona kanitha andu mathia kuheo cia kiroho na makaheo cia mwiri tondu mathia nginya makero maundu uria maikarite no ko ni hindi ya reign ya President Moi arikuo ni maruga magatongoria cio na maga step authority makaiga ni tuhinyiririo muno no kona ni mathikagiririo tondu bururi ni wathikagiriria tondu democracy ona giukari ni uria Joya meheanire no uria mathikiririo na andu makimathikiria na nginya democracy giuka riu nao clergy ni advice yakwa gwi clergy ni ati matanamba kwari undu no mwe mabe macokanire onao o enyewe maiga ati ithu tu Ngai atwitite gutongoria andu mwena-ini ucio wa kiroho
mabe na ni mathikagiririo ni andu muno no nguyo matithikagiririo ni mathikagiririo muno ni undu wake ikoragwo forum umenya kanitha gutiri mundu wetagwo athie kanitha mundu niwe umagira agathi kanitha atari mwite ni kuonania ukoragwo mucemanio muhariririe no ukoragwo uhariririo ni andu ni kwiyendera ni kuonania hindi ma ukora forum iyo ya clergy ni mathikagiriria muno na forum iyo ikoragwo very strong tondu kanitha imwe to sad mathiaga he angi nginya mathia weekdays before muthenya wa kiumia ni kuonania andu ni mathikagiriria muno na tondu clergy ni ramenya andu ni mathikagiriria muno uria magirwo gukorwo magika for now especially thurano ici ciroka next year ni maikare thi o me clergy to ni makorwo na bodies ciao ni makoragwo na groupings ciao maikare thi marore the way forward. What is the way forward? Nigetha wona twero tiri kanitha ni wa amura ni wa tuitua utuitua uramenya ni urorete both sides of the coin nigetha matigatukania andu ndukae gukorwo we njenga we one clergy we ni wagiria kwaria njoke thie kwa munyui ahe opportunity ya kwaria na munyui arugame na position aige ona muheshimiwa akiri member wa kanitha eno turamugiria kwaria ni undu wake na we urugame winjenga unjire asa wona mwarugama ha mathabahuni twarugama haha podium ni muraiga ciugo citaratorana na ukanitha othe magakorwo mena right by the way but right now what I can say about the church matige tutige kumataga wrong tutige kumapull ithe politician tondu munyui gatoria nini muno andu ama matuthuraga ni waingi maikare thi maranirie mamenye ni musimamo uriku mukwaria kana okorwo andu ni mariaragia ri at what extent do you want them to talk or mariaragia kanitha ugithie na mbere kana after kanitha ugithie all those things riu ndikwenda gwitwa clergy because I am not one o maikare thi masire manengere ithwe politician uria makwenda tumatwarithie mwaka uyu umwe wa guthi ithurano maikare thi no gutikae kwirwo sapit ni iga ni urithia hena example wa Anglican to ni akigiririe Mudavadi na Raila nacio agikwaria ukaigua na kura matura-ini maituri ithwe ni twaheo no the same church an opportunity to speak so ukona unaona hau mari na methia eri mamenye haria tugukinya na ni ndidangiuga andu maikarane thi maranirie na magithoma gutikae kwirwo ati ni sapit waria ni mwana wa Anglican let them even bring along the PCAs the Catholic the Pentecostals all the matuhunjagiria githomo gia guthii matu-ini ni kuonania ona mangenda gukorwo na musimamo wao no makorwo na musimamo wao na ni tukuthikiriria tondu ni tumathikagiriria muno na ni tumahete itio nyingi muno mheshimiwa ndona wandikite muno ndamenya next story gutwira ndagike mwe tunjikirie mweshi it's okay macio mothe tugicokereria ri tuke tumaririe ni tabarira ya kimuri twikirie coke kaida atari kunene. Asante sana ngatho nyingi nyinyo the murathi na mbere na guikarania na ithuĩ na gututumira ona SMS yanyu mundu retwo Isaac Newton kauga Mathare constituency we are tuned Mike Joliria tongoria cio why Kenya bei ya maguta iguru ukira Uganda acio angeni atia mareka ithuĩ tutareka hena uge dona wigwetwo Mwalimu Karanu akauga good morning Mike na waheshimiwa today I want to associate myself with Munyui's views on schools and bursaries. There is a big problem to be sorted. Nowadays bursaries are not for the poor but rather used as a campaign tool by politicians. Yes. Aige ukawa campaign tool ti hali atoheago bursary tondu ni twagire nuko tukiheo bursary. Mheshimiwa Kioni tugicokereria tugikiria tukwaragiria uhoro wa maundu maria turona thiini wa bururi uyu wa mbere kanitha ikiaria kuma miena iri umuthi uyu akauga tutigwitikiria amarie tondu ndendete ucio woka ku muthenya wa mundu no rucio agokira kauga nyingi o kanitha uyu ikauga ihi na nie gukore kiarie tondu ucio niwe mendete twiha na no tongorio na muno especially haria turoka na kanitha niguo twetereire ukorwo ukiheana kiugo haria mheshimiwa Ali Sohoro wa atongoria aria mari kuo a kanitha you know a Bishop Muge andu acio andingi mwana nzeki mokira ario kaigwa kanitha ni waria no gwa kaida gaka kanitha ni muraru muno na ni njui we elder and kaja kwa biri hau kwenda kutika na wajitikiria joka na thutha hanini haria tu mahande to cia Petro
na maundu maria makiriku tondu ni hari horo wa kuga oguo na ha capture very nicely atiriu ni kahinda kega gakorora mundu ungikiria higa ugikiria higa na mahiga mothe maraihana tari Uhuru raikarire handu aracaini andu a Kenya ni mongerwo Petro na no wa mbere kuga ati Petro mwendia uguri na wendia wa Petro thiini wa bururi wa Kenya ni the market forces ti thirikari yongagire kiguithagia it's the market forces uragurie Petro atia ja ikwendia atia uria thirikari yekire no kuga atiri tondu Petro iguragwo mweri mugima ya gutwara Kenya ya gutwara bururi wa Kenya mweri you buy in months ikiuga gutikiri aiko tuguraga mweri ndungiuka kuongagira Petro haria weciriria tondu wagurite mweri uri ungi na thogoro na ni tuwiri ndungiuka kwenderia Kenya na thogoro nikio hekirirwo mweri 13 mweri 14 that is the time thirikari itikiritie riu andu kuga twagurire Petro ino tutingota kumiedia nio moka makauga market irauga atia no hati handu thirikari ikoragwo ikiuga Petro yume tondu nitwaugire o tene o hindi ya gucire hindi ya Kibaki kana na hindi ya Moi nitwaugire we must liberalize this market na ndigukorwo iri under the control ya thirikari anymore ni market forces demand and supply uretarie ucio no mbere wa keri ni kuga ati undu uria ungiagire ukorwo ri na bata ndaikeo ni undu wa maundu macio ri mabururi mananja maikitie maitho makauga atia Petro ni kare gia thina reke twambirie gwaka ngari cingihuthira thitima ungikira eno kana no charge na solar na nikio ngukuona ona uko kwina ngari irathi na battery gutra tugai twingi turathi na battery na niwe wakinyo haria gakinya nikehoragia tondu gatikire gatira kenda karika ukagenagia muno tondu waranga breki gakahora wakinyukia gakeyakia nitakuga atia ni guikia oguo na kuria mbere gugathia atia miaka iri iroka gugathia atia na andu magire guikia maitho na ndetwe iri ngi ni ukuona ta bururi one turanegenire muno riria reri yakirwo kuma Mombasa guka ngina Nairobi na nima ni yakorirwo na mbeca nyingi muno no thogora wa Petro uri kugia goro ri kiria kigituteithia ni atia ni andu gukuo mari hamwe aingi niguo tugayane thogora uyu ukire na tutina control yaguo kugo ndetata cia reri na ni ukuona wira munene urarutwo ni Uhuru wa Nairobi kwaramia reri nginya ire ngi cia guthii na nyuki igokirio cia guthii Githumo igokirio ucio niguo ndireciria deputy president yaire ukorwo manyitanire na munene wa bururi guteithia maundu-ini macio tondu andu acio mari thirikari ni hamwe na ithuĩ macio no maundu maria tungika no tungituika guikia mahiga ithuothe ri na Kenya ni maraikia mahiga ri niguo ti mundu rateithia uria ungi ni ukuona barabara ta Thika Road na kuria kungi kwina nyamu ino ya turamita BRT ino ya bathi niguo bathi ciambiririe gukua igakua andu na uingi jamu nyihe na andu magane thogora ucio thiini wa bathi koguo ona mundu no menyerete gukoragwo agithii na ngari hindi ciothe ni ukuruga bathi tondu ni gukinya hani urathi na ihenya no maundu macio mo magire gukorwo magicirio na ni ukumona matabarukitio thiini wa Nairobi na kuria kungi bus parks iria irako all those things ni cia kugeria ni mundu ikitie maitho na haria mbere akona tuigakinya ha tutekite maundu maya andu a bururi wa Kenya makona thina muno no cio niguo wira wa tongoria ti gwika tu maundu tutu populist kaundu populist ni kuga atiriri ni kwagia kwina thina wa Petro ugathi haria station na kuria andu mekaga uguo ugathi riu ta haria petrol station kuga boda othe moke makigera handi maihuririe matano no andu no makena na makona mundu no gututeithia no matiramenya rucio ndigakorwo station iyo onoke duka ngora honge gwikira 500 kiria kina batata mutongoria ni uraikia maitho nginya mbere ya matuko maria ugukorwo uri ho na hau niho twagire gukorwo tugiciarĩgia tongoria aria twina aria maraikia mahiga kero ti wetu wa guikia higa kana uri wa mung'ethaniro wetwarire kana wi mung'ethaniro to ni kuari kionia kia ndeto ino ni kiriku na ndugatwire tutware mujadara bunge tondu iyo guti ndaiga tutangitwara by the guti mujadara mwega ukirora twina guha no speaker taikarire giti na riu we no speaker hari kwa kahinda kaka mujadara uria twina guo tondu guo niguo kuri koguo ni hari na batara gwiciria ni system cire guturekera cia gwateithia gukweheria undu uria twina guo rucio noke no tukiuge ati matuko maguka ni tukona supplementary budget supplementary budget ni kuga atiriri ni tugucaria mbeca no nyite ha uri ndenda kuga ni tugucaria mbeca cia kurehe guteithiriria thogora wa Petro ni kuga atia
ni hari mbeca ukuruta mwena muna urehe mwena uyu uteithiririe Petro either urute mwena wa kaundu karia tungenda kugweta uge ni tugutiga gwaka barabara twabe twikire Petro-ini niguo Petro yukethi ugithia thiari nacio barabara ni cithukire ko maintenance ya ngari ri na gathie na iguru kugo no wike tu maundu populist no aiko ndwenda gukurora na haria mbere no ndirauga tutiagire guikara thi tuone kana kuri kaundu kangigitira umuthi niguo murigo wa andu uhutha huthe no wega andu makorwo na kumenya atiriri maya ni maundu matari makwirwo tondu ngoro wa kuhana kwiraga andu Kenya ta hari mundu roire mbeca cianyu igite mwena na niwe murenda kugiriria cokie macio maheni nimo matuthinitie bururi-ini uyu na ndio magire kumenya kiundu kiu ni kinene turahuthagira mbeca nyingi muno tukeria kwenja maguta Turukana marari makuteithia niki giki tungiendia na ithu twi cushion tutigana itwike tugura maguta mareka atia o andu acio marahurwo cindano makirehe bara ginya makiumburuka na matimu guthie kuhura andu aria mathia kwenja maguta kundu ku riu horo ucio no ahanie ta warugama ona koto bareo no igwe na Turukana magikiugo na ithu ni tukwenda kigina kia mbeca ici ciuke gwitu maundu macio mothe mekirwo mihinga-ini ri ukona tutireciria ta bururi no tureciria ta andu mari thiini wa itura o mundu areciria riake na o ringi kuga atiriri gaka ti kaundu wa gusolve na populism ni undu muritu muno ukwenda andu othe moke metha-ini na mundu urakuhe kahonia kau kahuthu ni mundu muru muno no tukorwo twiguithanirie ta bururi ni iria twitaga stimulus. We are going to do a stimulus thing ni kaundu twaiguithania tugwika muira tureka undu wa gutugiriria tugoka handu ta hau na ndio uria turika andu ametagwo populist mamenyekage ni kwatwikaga kwithi kwatwikaga andu ndego ire ndu-ini cioragwo ndie kundu kana ni kuora na chuma hiyo kahuriro na bahau imwe kahurwo eni rege kahurwo pi mwena uyu ngiru ndiukani kitu ya ndikadu tondu kuri andu mundu twira wake no gukira rucini guthoka na mundu wa guthoka ni muru muno tondu niagiragia kihonia long term kioneke tondu ni uchanjire andu korwo mona matira kuhe mweke wa mwicirie muikare thi uhoro wiragwo ni tukunira uhoro uyu gutiri uhoro wa Kenya tuheretie maundu ma kunira ndeto njungwa tugatwika andu akuganiriria na twikite ugo kahinda ka miaka 4 na miaka ewe nari tondu turari kuria kiamba na mundu gwitwo Munyuire na dinamenya gira Kenya Aris tondu kiria kiratukenirie ni kuona ati maheni ni mari muthia ithu kiu nikio giatukenirie tondu thiini wa ciumia 3 ni twahotete kwira hakuhi nuthu ya andu akiamba maya maheni ma miaka 4 ti mega na maheni macio ma miaka 4 ri haha niho ona kanitha yuka kwaria na tunua twiriri haha kanitha ona omena wira munene muno ona makihuraga ateti magituhuraga tondu ni turaria uru kanitha-ini na nima ona mundu arugamite kanitha-ini akauga kiundu gitari kiega no karigwo mundu no arikana tugukite guku kuhoya Ngai no miaka ewe na ndeto iria nyingi citurituheire bururi-ini uyu na maheni maria maingi mahite bururi-ini uyu marendeithio thiini wa kanitha kugo ona kanitha kiuga tutigacoke guthie pulpit-ini kwaria ri ni magirio na kuge na kahinda ga kuhera tonio maheanire kahinda ga andu kuhuthira pulpit icio kuga maundu maria mothe matagirire maugitwo na makimenyaga ti mega maracoka mareka kaundu karia twaugite tene ni tani ndaugite 2008 uhoro wa pulpit kugo tinde tongeni hari ni na ndie ndahuthira pulpit na njira iyo miaka iyo yothe no maratuma miaka 4 thirikari makiria uhuru wa chambio in fact kumenwo kwa uhuru rurire-ini rwa Gikuyu kuria amenithiritio na guthukirio ritwa kigongona ni kihuthire maita maingi gukira micemanio oteti wachoka waibana mweke wa andu aya makimenererio mweke wa gucokia jukano ranyita the right of reply tari uratuhe mundu mweke wa kwaria wacoka nwahe andu amwe matucambia miaka igana ina riria na ithu tuga riu ri na yo turathire kiamba na igwo tetu twambirie kiamba ri ni tuguthie gwithitura maheni-ini mariko maya handu hatwitikirio twithiture ri nwagiria ithuĩ hau niho kanitha rauga aria na miena eri na riu ni ukuona atiriri andu aria marari mwena wa manyitanite na Uhuru na Taraira
raironeka kundu kuigi kanitha-ini icio ri ni kuona akirwo yaguo kona iguru agaithania tu ikare thi waguo kugeithania ikare thi to uru tondu tigwaku ni kwene ori na mundu ari kwene ri ekaga uria erwo koguo no ega gwathika no ni ukwambia tugithina haha mbere ri ona hiyo kanitha ni menyere tondu andu aya no turaria nao nja kanitha tutida nao kuma Monday nginya Friday na kumapangira micemanio korwo nao mukiaranagiria ri ti undu munene koguo andu aya mangi wanyita kiundu mambirie kuona ikai mutungatiri uyu witu atutwaraga atia ona kanitha no yambirie kwikira handu haritu muno thiini wa bururi wa Kenya no tugina gwati muno egi mogitio andu tondu ni handu thiaga twinyihitie kuigua tukiaririo ni Ngai agerete hariwe mutungatiri koguo ngera kugatirire ona kanitha makiuga marauga ri ni mamenyerere muno matikahaie ningi kuoneka hari undu ndukahaie kuoneka ugikuma mundu cio muhe kura ndereirwo bururi wa Norway ni prime minister wa Norway wakoretwo athuritwo miaka 35 ngimuria how niki wekite niguo korwo githurwo miaka iyo akijira atiri ni ku understand mundu agikuhe kura ni kuga atia ithuĩ ni ithuĩ tũbitaga kura no ukiheana kura mundu akoragwo egaite maundu maria magakorwo ruru rwitu magatukora ni ndakunengera hinya tugitira na gutwara itana you can is that your defined to draw 5 years I have resigned I have my rights to speak on behalf do things on my behalf of course we do things that we were not taught to do kantika maundu matakenagia matu kura no ikiria mundu kura ndakwihokera maundu maria mothe magire gukamera kwa na magire kugi miaka 5 koguo ugichoneta wanyara mundu ucio ihokeirwo ni andu aya othe ugiuka kanitha urakora 5 maximum no ukore 1,000 no wihokeirwo ta mundu wari wihokeirwo ahirwo kura ni andu 100 yake ukichoka kura mundu ucio pororoga muna kamwaka kanini ni madie ngo aya ivi tuturago nituko ni sad wiyo na kemuntu gatiri ni mundu wikirie kura ni kuga atia tondu nwarte no na detodi muno kanitha igi guthana na riu haria twerekeire ni kuguthanira guthana wathi kanitha mundu kirugamo kya kira ona weria kirugamo ira no korwo ukienda kuga utakumwenda no mundu ucio bururi-ini uyu tiwe na tinie hari haria ahetwo akinyitio ni Ngai ona Uhuru ona Ruto na aria angi Musalia na Kalonzo that recognition ya kumenya uyu mundu na yona give to honor where honor is due so why ni order na ni daini du iraira ona tondu ratuna mahuthi muno ne magi ya haja ni tha tugatiri uri hujia mundu ucio kate erehera some of the people have that charisma don't want them to use it that way no ni harina kanitha kwa compose what is it that we need to do chimo abe wakeri kanitha-inire no uga gutigacoke kuheanwo ndeto cia kanitha-ini tariu twina mawatho maingi turagaria ucenjia mbunge ni ukuigwa mutungatiri arugamite pulpit ni akauga we kioni watho ucio urahitukia ti mwega na by the way now let me tell you the sad thing ni uranyona hana no wadi muthuru wa kanitha na niguo ni kurikinyite handu kamberia kuyurio sad ugiye kanitha ndathi iriku ni ndaigwa ndina mwina gikeno kanitha no kai gukorwo atiriri ndathi na ndathi
mundu ukoretwo ari kanitha-ini ukaigua no wambiriria kugia na kiuria gia guthie ki kanitha no kaigua ni urambiriria kuhana to tarakena ni gukorwo kanitha-ini ni tondu wa miario ria ario ni atungatiri iguri ria wira uria urutaga ni kuga ni muratutindika nja kanitha na niguo ndenda manyitire haha atungatiri ni maratindika atongoria a bururi nja ya kanitha ciugo icio iragwetwo ti ciugo huthu ndukanjire Raila ari agithie kanitha akuma muragiririe na to iki ono uri ungi kana one mundu ni arathina uko accommodate gutiri mundu tenda ukorwo handu etikiritwo koguo ukurathie kuigua we ni rahetia ni guthie tondu kanitha magenda warie hara ndu matare warie riu ngucanio geka gya meciria-ini mundu ukaigua kuri mundu thinirie ni guka kanitha na ndaguthikiria kiria kirahunjio tikabange ikare mucie thikiririe radio-ini kana nyone TV-ini there is already a problem na aria a kanitha marona it's already a problem we are getting in the wrong direction already a very serious problem wakeri ni atiriri na niho awachirika ni mariuria we mutungatiri wenda tuguhothere ni ureta ateti no kamuhako okay kama yako aria ria turenda matuhendeto ni ugiririe moke that is another contradiction the church must deal with so haria tukinyitio haria twakinya riu hau kanitha ri nima it is correct ni magire kunyita mamenye ndeciragia atiriri kaundu kamwe ndingenda kugweta ndathie mathiko-ini by the way riu ni thia mathiko tene mutungatiri athana kinya kana father atana kinya ngomeria family ngauma ngathie tondu kwenda igongona rikorwo ho muhanage ta kwina ngucanio kana ta kwi mundu Raila uri ungi kana uri ungi kana ukirite haria nake mutungatiri eciragie kana father eciragie ukirite hau tondu wetereire kuhoha kwaria Ngai akwirwo ati itu na mweshimiwa waguo ko iguru riu guoko iguru ni gukioya inotu ya kirathi kana tukiwa mwathani yake atia akumio no gwitire ukioithia tongoria moko iguru ya moko iguru hatina gitio kiiganu kana ngathie mathiko mathirire ngomeria ki family maundu meri gwenda kuga hau kanitha wa mbere ona he handu ndirathire mathiko ndona mundu witu ona ni ndirenda kugirio mundu witu turathika nwenda kugirio uthike mundu wanyu tondu we muteti kogo igo kirathi kia no anyita riu kiundu kiria kirathi na mbere guti mundu urona ta ungikwirwo andu matigire kuona ta ungikwirwo we ita mundu na ningurikana ringi Bawa thikaga his brother na andu matianyitire Bawa erirwo okire athie akamukire Raila akiuga nie ni murwa maitu ndirathika kugu abai mutige kunjira kuri andu mokire I have lost my brother so nurona atugati ni marariganirwo ati you have also lost your uncle, you have lost your relative and it ona nduraririkana we muteti you want to think about that utigana ku wa keri kai kanitha tangi kinyita yugi atiriri ogo ni ta maundu ma mathiko ndui tukire mathiko compound kugo ti kanitha kanitha ni kamweke kau that opportunity ya kuruta igongona muri thiini wa kanitha magani maita mere mugi atiriri kanitha itu kambiria thaa 5 nginya thaa 8 hauri ni mwatunengera twi kanitha twarikia hauri tukunengera family ma wikorema mako managena ni family kana rucini ri family ni gwikoria ikwenda niguo mutikaye nginya kohana andu family wambirie kurwa naki kanitha tondu family ni itanaga he nengerekano ndetirwo hiki ni mwanake wajitwo hiki na wathi mutungatini ona ni athinire ni ukire na tu omugwitire ukire hiki wa mwana wa mwanake riu tondu ni ari kuhingica ni ari kwira ndungiaria guku kanitha-ini ni kwa mwanake ni mwanake urahikania ri nima ona ndikwenda kwaria no mwanake ucio wa muturia kanitha kana kene arwa kanitha auga ino ni kwehera ngwehera so it's not that easy na tungatiri na tongoria makanitha ri matiri maraikara thi makamba gwiciria what does this mean. That's what I said. They have not engaged on this issue. Niki undu kiragwetwo emotionally na no ho auga atiriri
atungatiria macoka mauga atiriri ni maguikara thi manyitithanie munene wa bururi na munini wake na pulpit ni yarumiri yahuthirirwo kuruma munene wa bururi ni munini wake kana kumenereria munene wa bururi makiria kuri andu a Mount Kenya na giki ha ni handu nie onako ni tukarikia nake ari munene wa bururi kana oria Ngai agatua ri ha ni handu itakauma ndungiheo wira wi munini ucoke uhuthire wira uria ndakuheire kumenithia kuri andu akwa kuri family kuri itura kuri ruriri. That is a bad claim. On a claim, it's evil. It's not a claim. Tiki udogi twara igoti-ini. It is evil. You don't do something. It's evil. Nito okoretwo ri secretary kana twana korona mundu kwa kiuga ni ngoretwo ndi PA wa Uhuru. Miaka maigire ndi muwe muno. Ukariganirwo atiriri uri PA ya Uhuru ri ni gitio kinene muno ona ndungi na ndungi he talked about tomorrow. Hari kaundu ha kwenda ikana turari kuria mwena wanye cia thuri kuyu na you know that anyway ni kurikia kiama na KKC. There's the council of elders we deal with politics na nema ndo hamwe na mwidi ni kuratire ikinyere mbere ru na the to na video ya teams are forming. So I wanted to automation iganiro ya hado na ku ona DJ post harwe to dwe ni wo kuhe kura no mo duo riaga andu makano akwendo ndungi rwakigeta munyuri akwendo horo wa gucurwo na munyuri akyo system ya twaka 2010 yari ya togi you can be useful but no duro na makira dukuru ati wirutani yo gatika mubunge it's nothing gutika mubunge is not anything na nikishi kwenda itwekio iteici wageria ucitwekia andu makarwa no ngenda kugatiriri and as opposed to you wepa ugitene roho mutheru wa kwariria ugiuka gututungata maanisha ni twajia kugwithia maundu maingi muno na bururi nginya thiini wa bururi uyu. I agree na nuonaga kanitha ni njega na ni tukimithiaga no nuonaga he maundu mekika kanitha-ini oro icio ukaigua magukumakia to mutungatiri Mike ni ria ndarugamaga riu githurano kiria kigitiga giki ndiraguthirwo ni mheshimiwa Tuju haha mbere ya tuthiete muno technical wathia kanitha-ini mutungatiri akoria atiriri ni mukunjagurira mundu uyu andu makoya moko meri kinya uri ungihota kuya kugura akwa kurwa akaga niwe kuo gakiumwa tarite kura ciothe ni ciaku kumbe ona mundu uri ungiguka thutha ucio 10 minutes later muracindana nake kwerwo kinya njuiri na iguru erwo riu tugagucagura na kura ciothe. I think uhoro wa kanitha na covenant ile ikoragwo kuo ni uhoro kwenda ukoro uyu wa gitio na tene ndona kinya andu magithii kanitha-ini ukahoerwo kinya kuri uthomaga ukahoerwo ni one time Mike ndakorire chairman wakwa wa Anglican Men Association agent wa my opponent na mundu ucio na ti wa Anglican na tigithura ona ti agent wa MP ni agent wa mundu rugamite utari wa Anglican no nwe chief agent wake ena baji igana kurema baji igana kametha gake ha for the avoidance of doubt ni heka ngirora uriguo mundu no wako no ni do avoidance of doubt ena kibaji kigano kiandikitwo agent wangania ngirora ngiuria tiriri guku ni kuothiaga de member guku I contribute kiria giothe kiagiru we believe in something I grow up to this level ono twina kaha riu okire haha na rugama utiganu wake na mutungatiri wako ukorwo ati no rugamite ha agent wa mundu uyu ri niki arehe mwatukano ucio atwika riu nake ni aside
na mundu wa kundu kungi na ndirakimuria it is okay but ni bica iriku waheana. These are the things the fundamentals cia relationship ire koretwo ho ya andu kanitha-ini na tongoria. Na mutongoria by the way Mike aheanagwo ni Ngai, ona ni kwiragwo Bible yugaga cagurai mundu wina ugi no menyo na mundu mugi ni wira wakwa ndita Ngai ni kumuitiriria maguta mutongorie. Wituka adwa na mene na fosa adwa sia okora na ori image ya hana te ikete ate na unfortunately to the but ale mageka maundu kona na meka maundu me extreme kama kona mathi ko ne marathi matuika matihano no ngira kumenya kinya mutungatiri ucio waragirwo no lewikago ukoraga ashirika ake matimurumagirira korwo ni atungatiri marumagirwo ni ashirika my friend ona andũ arĩa macagũragwo tio mangĩcagũragwo tondũ rĩngĩ onaga mutongoria wa kanitha kana pastor kana bishop kana ki ena mundu uri nake na ni arauga publicly mundu no wakwa no ashirika waci yake makamurunda. Koguo ni tukwenda tugie na kiundu kiu gia kumenya number 1 andu itu nao ni matherie siasa ciao kinya bunge tondu leadership ona igwa wi bunge tikuga ati waheo kanya ga gwika managi na menyonyo na maundu mothe kinya kuonagia up to corruption ukoga ni twihakanaga na ni twikaga maundu mana twi na ni wega waingira kanitha yo ri ni kwenda cleanse muno nawe ndukariga no you are representative of the people ni kuonania riu image ira watu waraka aikorwo ni thomaga kanitha fulani na ndathie bunge ndatwara image ire itarapotrika ne taraduta mutaratara uria ukoragwo kanitha yakwa ri na generally Christianity in generally ni twagia na disconnect but the fight again ya state na kanitha jugi atiriri kanitha na state ni ciagono na ni recognize kinya ne katiba ati ni ciagono kuheo gitio na ni ciagono kutwarana na njira ria yagirire ni ciagono kwambataniria but there is a problem ni uru muno mutungatiri akirugama haria agathoma karora maundu taru BBI ni raturaga for many years ni ndiraririkana wega ngiona kanitha na kanitha nyingi by the way ni korwo kinya na legal department they have legal secretaries at the national level na thie iharukite kinya kuria thi undu important ta wa building bridges oka undu nyitete bururi mugima andu marauga reke tunyitane no this time niki mataigua makenete equalization fund no mende kuongerwo miaka 10 niki Mount Kenya maigua matakenete niki kuria Jaruini maiguaga kana Lowland maigua matakenete ku maiguaga atiri mundu wao gwaga kainuka kana kuria kungi miaka 5 gakorwo ndumaini wakora ni kwagia na kiundu national kiageria kunyithania andu ayo othe mecire na muciriri umwe niguo mathiete me kindu kimwe mundu akiugua I belong to what is happening here ukona kanitha-ini ri nikuo mundu ararugama kauga and you have a legal department ati katiba eno ni akuongerera uhuru thiku na mwina department mundu angirugama uge ni thomete katiba yo haha tuonie ni hahau provision ya this amendment to the constitution 2020 irauga ati article 142 ira yugite tamu ya president kaneri ngiri ni iriku so that tuge na conversation tondu kanitha-ini nikuo mawakiri mari nikuo madagitari mari nikuo nurses mari nikuo alimu mari andu acio othe meku maendaga apu mundu agicoka guthii mandi profession ire athiaga urakora mundu ararugama akauga nyamu ino ri ni yakuhura William Ruto na mundu cio nerugama haria podium-ini ti BBI kwanza amendment to the constitution bill ino ri ndiru ndungirongoreirie no kuhura Ruto no gutiri mundu urarugama mutungatiri arugama akagwa ni uru muno murugamite na mundu waku ndaigire miaka 10 yao yo na miaka 10 yore ungi no ri murenda kumunina na BBI ici nicio mware gutiri mundu rori atirire kanitha-ini yo tondu kanitha ni yakwaria ma ni thini wa bill ino ya amendment to the constitution irarehe specifically ati mundu fulani ni aratargetwo urate gutongoria bururi uyu where is this point it out to us niguo riri tutwarane handu hamwe my take is this Mike ni tukwenda oguo ndauga na nikio ndarite kwanirira muno me am very disappointed na ndiratuika disappointed ni ndiratuika disappointed ni andu aria marahuraga BBI left right and center no tha ici nio matuikite advocates anene muno akuga BBI ndi njega na twacoka nitukumihitukia na bunge nitugwika atia nitugutwarithia maundu mari tukuongerera mbeca counties nitukuongerera constituencies my friend turathire through due process ya igoti na tutingiari horo wa merit na demerit
kurati wikani twagia na doctrine eyo raiguire twa establish ha doctrine ya nyamucio turoigire itangicenjeka basic structure na horocio kiro igotini twaiga kaundu kau weciria we no uke na undu waku ugarure itua ria igoti ria high court na itua ria court of appeal yet mundu wothe no atengere ugi atiriri tutiarugamirie ni undu nyamuno ya muingi raia torugamirie tondu katiba toigire ndiagirwo ni gucenjio whether ni article 256 kana 257 niyo turaiga ya ndu gwicenjeria kana ni bunge toigire he structure haha ciagirwo ni kurumirirwo step inya ya kwambiria civic education tuthie public participation tuthie honge icio turaiga ciagirwo ni guthondekwo ingi tari katiba njeru turathondeka tucoke turikie na referendum nyamu ni twamikirire na ni institutionalized ni igoti ni uga igoti ni uga niguo kuhana nowe ni urokokera andu aitu atiriri lekai maundu mamwe matarari mega na ndakuririkania maiki ndakora nyamu no yari negotiated for the whole country ndiari ya Mount Kenya theri kugo he maundu mategukenia wewe Mike ta kwirwo ati northeastern counties ni kuongerwo 10 years cia equalization fund mari miaka ingi 10 extra 0.05 ya besa national revenue no we ni uraririkana ati makio eyo na ithuĩ ni tuongerwo ndonia mheshimiwa akionia na kinya na bana arathi thoko akera andu ici nicio murate ici Mike we no oreraga andu constituency ndingithario when you know katiba irauga i protected 290 constituencies IBC ndinginyihia kana yongerere no the sixth schedule ya katiba nirauga atiriri protection ya constituency iri itakinyetie population quota ri yari ya delimitation ya mbere post delimitation ya mbere riu no turorete gwika ya keriri ti protected kugo constituency no imajo neno egi no Nairobi go create extra constituency igi na Kiambu go create constituency igi as long as IBC de ko interfere na boundaries ya county na de kunyihia kana ogere constituency gutigara cirio 290 na delimitation ni maroka gwika na wira wa IBC ni gucenjia mihaka no macenjie mihaka maige hane hagia muhaka ongi ha constituency ni yoka ni as long as matina ogerera ciakira 290 no kagatiriri dutikamake ni tugaci protect ni tugeka atia how will you protect these things na nirona magoti marathi magatua matua utangiciria no matuo ikungituika ni hero geka atia ukera andu atia 2024 kungituika twakinya ha my point is this kanithere tikiria maheni metwarithio na mbere thiini wa podium mundu akaruga mahali akahenanagio kionaga we mani maheni araria manama you don't question that ogo mheshimiwa akionio o kana taruta nyamutio yakeri ndangitikiria rugame na bana yake haria mbere ugi atiriri reke tu constitute besha ici ni irorire kana itino ragikorwo BBI de gucokio raini ni court of appeal ni supreme court ni irora kana itirora we have a problem Mike na kanitha ni kwenda yukire tondu kanitha ni very important institution na nyitane kanitha yothe kinyonacio makorwo tari akandori ne mareho mutaratara-ini u central unyithanagia kanitha u Alice ugire ni moke me kiongo kimwe matu guide na marugame na kihoto na meherie siasa thini wa muturire wao makorwo ni siasa iria mena cio ni cia kihoto na kwambatiria murai ucio wa kawaida toyo ndungi okiraga akaruta wira na hinya wiki ngima oi kuria ngionera ma na kihoto na the truth ni kanitha-ini no yo gathi ugetikira ku propagate maheni na waganu no futhi thini wa kanitha yaku mundu ucio ri egutigara ha na ne atwikire handu ne akinyira handu kimuonia politician ti mwega na politician no ne representative wa andu akeri ne ingirirwo ni ngoro yakwa kumwitikia kanitha-ini na kuno wa mutwarithia na njira yo I think ne kioro na kwina maundu maingi sasa ategathie kahana tera collapse igathie kahana gatera haruka dronire Raila Odinga akiari horo wa yuthi ujetikiria Mike tugikiria tugikiria maundu maria mothe arauge gwika ma yuthi ni maria me BBI ni in terms of policy na administrative issues sio uthio thome BBI the report itself very nene weherie maundu macio arauga maku ahoro wako affirmative action kinya mbeca ici turarigio horo wacio cia youth access to government procurement opportunities kana mbeca iria youth maheagwo iria president yokire nacio ashida githurano ateguthiira no fakiuga ha mbeca da save ni ingiro youth na ndora maikara na mawathe ma kimwiri na atumia monjorithie magacoka makariha magacokia no cio rauge kwambatiria ari horo wa devolution kuongererwo akari horo wa tax holidays akari horo wa incubation centers maundu maria mothe meho ri ni marageria gwika atia na tiwe thirikari-ini
no mwena uyu ngiri andu marero karugano na turugano tara make sense na njira ĩrĩa yagĩrĩire yet ucio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuga niĩ ndĩ thirikari-inĩ maũndũ maya mũgathe president Uhuru Muigai areka nĩguo tũgwĩka atĩa ngũmambatĩria tondũ ndĩ deputy president wa bũrũri ũrĩkũ ũyũ na tũkĩnyitanaga na president ingĩtũma atongoria a kanitha matũnyitithanie rĩ nĩ ndahera nĩ ũndũ wa mbeca icio mheshimiwa Kioni araiga tũrateire Mount Kenya region Mount Kenya mũnjohere nĩ ndaigua ndĩ sorry mũno nĩ maũndũ marĩa njarĩtie mamwe na kana andũ akwa makaria niĩ nĩ ndetĩkĩria andũ arĩa corrupt mahũranwo nao na njĩra nene na mũndũ ũrĩa wothe ũrĩthitangagwo angeria kũnguhĩrĩria tũrĩrũaga on the spot hau ũguo mũndũ mũthite wĩna kesi irathiĩ na mbere konainie na corruption na economic crimes kana crime yothe ya kũragana kana maũndũ ta macio. Those are the fundamental things we need to be looking at niguo kanitha ĩyo rĩ ĩgĩtuĩke onake mũndũ ũrĩa wagĩũka rĩ tondũ ona ndũkĩohagĩrwo ta kĩambĩte gũ confess nĩ ũkĩhĩtie no gagĩkwo maũndũ marĩa magĩmagwo no kagakĩrĩra rĩake nĩthi gũtibatithagio kemwe Kevin aranjĩra no nginyagia twambe tuwe kĩmenyithia kĩa wonjoria coke tũcokererie tabarĩra yake mũrĩ tũikĩrie. Tukiingira haria hetagwo ha gutiriha thiini wa tabarira ya kimuri ceceni ya Inoro TV mheshimiwa Alice tugikiria ni twakorwo kanitha ni oire kipaumbele na ni njui ona no uragithii na mbere na ukorwo inao ni amamwitaga githitio mamwitaga ni amatwitaga githitio mamwiraga na Sunday no twende muthome na ithuĩ correct alicoka atia akwire uka Sunday no uthome gwitu acoke oke akwire tu oya guoko coke uikare yes na ni aramenya kiria kana ni aramenya fiu kiria what is ahead of you niki kigere yaku igiuga atiriri if it is me which daigani I'm not a clergy so the quality da clergy no igeria juge uria kwagirwo guthinya atiriri either andu maheago kwaria uria muheshimiwa kugite before or after and most of the time you have been requested to visit and it is good to visit and it is good even to build the houses of God. It is very good todo ona bibilia ino tugithoma no twiraga no nginya tuheane icunjĩ cia ikũmi na no nginya twake kanitha na nĩ wega ona nĩ we very proud he kanitha wi haha wa Idi Cathedral yao ya kuria Thika ni ndimionete kuma kihumo-ini all the guests who have been there even the amount of money that I give that you give with a lot of happiness no ru haha kinya gutiri kwaria kanitha-ini it is very complicated because you are one of them no githie ona hindi ona committee-ini ria aikarire thi nigetha maime kanitha nini mambate kanitha nene wariho and you saw their vision and you move with their vision no ru gwakinya handu hangi ni mwera gutiri kwaria kana gutiri gwika uguo if you ask me Jenga what should be done ni ati magiro gutwita eti were unwe mutungatiri Jenga wina maiki yako na kwaja thikusi kosi nyingi kwaja thikusi ni sirakiria wina maiki yaku ikarite thina ni wanegera opportunity you as a clergy you know what is bad what is wrong what people should not be listening to unyitete maiki yako and you are the boss of that institution hold your mic stay with it here one munyui ni arugama munyui ni aje kumaja ohoro mutinie no mwire munyui ngeithi cia thirira hau wanyita nani nake munyui tondu nake ti mwana ri ni amenya ni imaja ya ohoro no ohoro ucio ni wathirira handu hariku handu hau ona tu before we speak nitha ni athira ni hindi ya kwaria take us through what is expected of us just in case they twe burama tuna ndiraigua munyui ni tugukorwo tukimuhe nafasi ya kwaria na guku twe kanitha na ino ni nyumba ya Ngai you must watch what you say when you are here already munyui ti mwana the message is delivered is communicated oni akumenya na andu meguku na gwirire clergy ni athikagiririo muno hindiria munyui agukorwo akiaria meja ya ohoro ona okamure mutungatiri ariti uko ugiririo ne andu aria me kanitha mauko magikora no imaja ya ohoro because already hindiria kuheagwo what you should say and not say they were seated they know na 3/4 guria all the time andu aria makoma mathiite kanitha gutiri mundu metaga mundu akoragwo athiite kuhunjirio na kuheo cia kiroho nigetha wiki yaku ikare njega so hindiria mutungatiri angirugama aige na guku ni kanitha na ni ngumuhe
atongoria ne ngumuhe nigetha mutwarie tondu nake mutongoria ni akorwo na point we afuasi matakui he ndumiriri ikorwo na kanitha-ini yo njui matakui na ne mateithia handu hanene muno tariu hindi ya covid I will come and tell them hara hena njanjo irathecano no nyende muthi mugatheco ni undu wa wandu so there are some messages tukorwo tukuite no ngimirigiriria no warigiriria handu hanene muno ka undu mutakui na kaima ka bata muno ni mwahingiriria ndacoka nako so what I can say is give us an opportunity take us through what is expected from the church which you read and then ni de mundu muge na nije wona ndaima ja ohoro kwina andu nginya kanitha-ini ona no ndekura kuringana na uria mutungatiri ajirire ingithie nja yoguo no ndekura nyingi muno kanitha-ini ucio tondu makona ni mundu ono tari mwathiki ni mundu tathikagiriria so instead of chasing us away instead of telling us tondu andu aya no maricoka maime magatuthure andu aya mekanitha no meha no maricoka maime nja magatuthure na tondu na no marenda kumenya atiri tariu in fact if you ask me even the church need to do better kuria gwitu turaruga maturi riu ni gukwira ringi turaruga maturi andu 10 kana andu 5 this church should come manyitane tondu nie gukorwo ngithie kumarugamirira itura-ini riao miaka igana miaka 5 na miaka 5 is a long duration miaka 5 mauko makihokera ni kumatongoria kumarehera maendeleo kuigua ndeto cia kuri iguru nigetha ndimakinyirie magiriro the clergy to sit down nike tugeta kuria gwitu Thika constituency maikare thi me clergy mari atungatiri ara masavagi andu a Ngai mothe maikare thi maige guku kurathuga andu igana kuraruga andu 5 ni ngwiciria ati tucarie venue as the clergy we look for a venue we give these 5 readers who want to read us for 5 years mundu ke earie mbere itu kamwira ona mathiete ru tuthiete kwi wafuasi tuyarie wewe munyui ni urenda guthurwo tatwire urenda gutwikira atia tondu tugukwihokera miaka 5 na wejenga tugukwihokera miaka 5 we muheshimiwa tugukwihokera miaka 5 ukahe opportunity ukearia riu muthenya uria ndithi kumakora kuria kanitha-ini ri ni magukorwo me familia nawe they know who you are what you stand for nigetha riu muthenya uria ukaruga mahali ari nimagako magikwira munyui nitwacemanirie na niwaigire maundu urenda gwika aya andu maririe reke maigue so you know ati muthenya ucio anyitite maiki yake haha munyui angeje kumaja ya uhoro ambiririe irumi kana ambiririe kwiro handu haku hakwaria ri munyui reke tukaria hindi wengi munyui ona agithi tondu turi andu njenga we are politician are human being ngithi kanitha ucio ngi ndathoma hadafu ni he undu ndathoma ati ngithi kuria kungi ni ngwikua wega gukira uria ndikuire kundu kuriku kundu guku tondu mungimaingata fully muiga atia na Biblia yugaga atiriri naguo kuu hindi yo yakinya ri magaikio na kuja no menya ni andu ekumaikio na kuja magakoro nao na kuria makiharagania magego nao nio magakorwo mwena ucio ungi mungituingata ri na tondu nituthia kanitha ri tondu ni nyendete kanitha muno Michael na ni ndimitikitie muno na njui kuu niko tuthia gwikira cia kiro to be fueled to move forward the whole week so ungituingata mutume opportunity ya kuyaria ucoke wire andu anio magokira magokira guthura au angiko matire maheo opportunity to know who is munyui tondu niki ona uigwe nituthia matura-ini tukihoyaga kura ri tutihota kugomania mundu wothe no hindi rio guthi kanitha ri ni ukoragwo wonete a big percentage ni ukoragwo kiariria percentage nene muno ya andu different uria munyui igire andu different atiri wa kiri ndagitari ki na hindi magucoka mathibitari-ini no gucoka kuria wakiri-ini no hindi ya gucoka warimu-ini ri ni akuhota kwira atiriri arimu aria ngi nituracemanirie na munyui na this is what he stand for I think we as the teachers of this school we can invite him over kana nukonania ino ni koragwo a very good platform for us to give ourselves because we are among them either turi andu metigirite Ngai kunu tumete ku tigucie he mundu urugamaga umite na kuguo makorwo tumite kanitha-ini matuhe opportunity na matuthikiririe no makoragwo tugithiire magatuhe atiriri otoria mundu angioka gwaku gucera ri nduthia kuheanite ndeto uguo there is that protocol mami magathutha wakinya kwangania waragia at this point so no nyende matuhe opportunity na tondu nio makoma twitite it is true we are usually invited na magatukua tu ciana na nigetha ona we clergy ndugatukanirwo tungithi turi othi uguo tuhiana don't take position guide your people mheshimiwa wiarie
kanitha yacio mari othe ni mwamaigua itua ni rianyu. You know, with that one ona tungicemania na clergy ona hari ndangĩigua atĩ nĩ ahinyĩrĩirie kana igue nĩ akũhinyĩrĩirie kana nĩ ahinyĩrĩirie ũguo tondũ kuona kwarega gũthiĩ ũguo rĩ tondũ ũguo mheshimiwa igire rĩ we also have followers na no njike kaũndũ othe maigue ndũna matreat ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo magĩtreat ũkona andũ nĩmathiĩ na nĩmathiĩ na follower na mũtongoria ũrĩa makuiguĩte nĩ mwega tondũ nĩmuona ndũna mũkua na njĩra njega. So can they take position yuge okorwo nĩ tũrĩaragia these are the modalities kana okorwo tũtirĩkĩaragia in totality tũtirĩkĩaragia tũrĩ othe tũkĩmenya kũrĩa tũrĩrutaga andũ aya kũrĩa marĩkoragwo marĩ na njoke njĩre mheshimiwa thekire rĩrĩa wĩtire Mũnyui tondũ nĩ tũrambagia forum ya aspirant twĩna Mũnyui na ithuĩ nĩgetha tũkorwo na position ya kwarĩria andũ aitũ. He's a very good government advisor. So riu tugethi kwambĩrĩria coke oke haha anjire ati riu nyingi ati ni arecirie ndarenda kurugama riu kakĩigua atirĩrĩ riu no riheaga mutaratara wa mũtandũ arĩa marenda gũtuĩka government spokesman itekũrĩhwo ngekaga ũndũ ndĩreka ta government spokesman. Riu na nĩ tondũ mũndũ ndagĩtuĩkaga no nginya wonekane kipao no nginya wonekane how well you can do it. Ambe oke forum ĩrĩa tũrambĩrĩria na ĩgũkorwo ĩnene mũno njenga na ndĩrakwĩrĩte forum ĩrĩa tũrambĩrĩria andũ arĩa mararũgama rĩ mheshimiwa andũ arĩa marenda gũka kũmũruta itĩ-inĩ na tondũ na ndarĩ o gĩtĩ-inĩ na ndarutirwo rĩ nawe warĩ kuo gĩcoka rĩ nĩguo gũthiaga rĩ kwĩkana kinya hau nĩ tũgũkorwo na forum even as we want to start articulating our issues national issues nĩgetha nginya andũ aitũ arĩa me mĩciĩ-inĩ matũne matũigue tondũ tũngĩraga kwĩheana gũtirĩ mũndũ wa kwĩheana. We come out, we discuss with these people onawe njenga ũkĩheana opportunities kana ukiuga taru ũguo raiga he atongoria itũ mathiĩte gũcemania kũrĩa rĩ ũkaiga nayo group ĩrĩa ĩngĩ ya andũ arĩa nao maretha itĩ mekuna ona oreke tũthi tũmathikĩrĩrie tũigue nao nĩkĩ nĩ atĩa marenda kwĩra andũ aitũ tondũ mũndũ wothe wanaheana handũ nĩ mũtongoria na nĩ oĩkaine nĩ mũtongoria na hena ũndũ wĩ thĩinĩ wake angĩenda gũkorwo agĩserve andũ a Kenya. Hethi Mũndaigwa ĩkĩhũrwo haha na ndamĩigua nĩmenya nĩ kũrĩ no ngĩgĩa tume aikone hũrirwo rĩ nĩ iria ciĩtagwo from above the red phone o maũndũ merĩ matatũ mana wa mbere nĩ kuga atĩa atĩ wanyona kanitha ni ndũgecirie njũkire kũgeithania nĩ ngenaga gũikara thĩ kũigua tu ũkĩhunjio na njigue nĩ atĩa Ngai akwendaga njigue ndukanjĩre ndũgame njoe guoko ongo nĩ wenda kũngweta na ndikandinde ũkĩndũgamia ativata kũnje wagatatũ na ndũkanjĩte mheshimiwa na nĩnjĩrĩte andũ nginya kanitha-inĩ gakwa niĩ tia kũnjĩtaga mheshimiwa marĩtwa makwa nĩ ũmoĩ tondũ rĩtwa mheshimiwa rĩkĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtagũtagwo mheshimiwa rĩu na ningĩ nĩ rĩatuĩkire rĩtwa icambicũre koguo njĩta rĩtwa rĩngĩ tiga kũnjĩta mheshimiwa ndiguaga ũndeithĩtie ũkĩnjĩta mheshimiwa na ningĩ niĩ thomaga PC na nĩ njũĩ mĩaka igana rĩa 20 rĩ nĩ moĩ ũrĩa marĩka nĩguo maũndũ maya mamenye niĩ no ndegane hanini na Alice tigai gũcaria kura kanitha tondũ andũ arĩa marĩ haha nĩ amĩena mĩingĩ makũhũrĩra ũcio rũhĩ maime ũcio mahũrĩre ũcio ũkĩrĩkio na kanitha watigere ngayũkanu koguo reke twage kanitha ndikahũthĩrwo gũcaria kura andũ nĩ macaria njĩra ingĩ cia gũcaria kura no nja ya kanitha tondũ no kũrĩrehe thĩna na wagatatũ wa mũthia nĩ atĩrĩrĩ maya maratathi ndingĩthita kuona nyitĩra hau Alice nyitĩra nĩguo rĩrĩ nĩ ngũmonete no nginya wone tondũ rĩ na ndũhota kũnyita wĩkaire thĩ Alice ĩno mbica nĩguo ũgĩthiĩ aspirants rĩ mauge atĩrĩrĩ mbeca iria twate Mount Kenya 53 billion ĩno nĩ ndronete ndarigwo 53 billion na angĩkorwo nĩ waugire atĩ BBI ti njega umenye nĩ iratathi waugire ti rĩega ũnjire kana mbeca ti njega ici nĩcio indo iria ciraĩ thĩinĩ wa BBI Kiambu kũrĩa kumĩte mũndũ ũgwĩtwo Alice na no kuo mũndũ ũgwĩtwo Mũnyui arĩ bilioni iria marateire marongagĩrĩrwo 9.5 billion Naikuru 10 billion mbeca ici irokaga gũteithia ndeto iria ngorire mũkĩaria cia school fees nĩwaima ciana school fees na nĩwauga tũkwenda school fees ũcoke wage kuga nĩ gũkorwo na harambĩ ũũ nĩguo andũ magĩire kuga na ningĩ oro ũguo Mũnyui arauga angĩkorwo nĩwaugĩte ti njega BBI abohere tiga gũtua andũ matiririkanaga ũrĩa kwerirwo mbeca ici nĩ tũtete na ici 53 billion nĩ mwaka every year miaka ĩtano o mwaka miaka ĩtano irokaga 267 billion
na ti cia mundu turoya ni kuga o haria itahagwo na ithuĩ nĩ twatahĩrwo ciitũ arĩa angĩ magĩtahĩrwo ici mbeca ndũngĩcirehe na CDF ona ndũngĩcirehe na kũhĩtũkia mbunge ũguo kũrerwo tondũ kwageretio mbunge maita ikũ na tũtiahĩtũkirie rekia kau nĩ ngũkũhũthĩra na njĩra ya gwathĩka ũmwe ona korwo nĩ tũgũkũrĩha rĩ tarora constituency nĩ tũrerwo atĩ itiũrĩte ĩyo mũkũrũ-inĩ Ndaragwa Kangema Tetu Ciakago Mathioya Uthaya na ũngĩthiĩ Lamu East na Lamu West no kuo ona no agĩkũyũ mathurĩtwo naku nĩ Kiora iria ingĩ nĩ 27 itingĩcokio nĩ mbunge na kuga atĩ watho igoti nĩ rateire maũndũ macio rĩ mathĩna maitũ matinateo nĩ igoti harĩa ũikarĩte thĩna ũrĩa naguo na nĩguo ũreheragio nĩ BBI koguo na igoti kuga nĩ yateanĩria document rĩ gũtirĩ rĩrĩa tũteithia ta bũrũri mwana ndanathiĩ thukuru tutirĩ na ndawa tutirĩ na maĩ tutirĩ na barabara twathiĩ na mbere na gũtuĩka puara twathiĩ na mbere na gũthĩna koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wega andũ matuithanie ona gũthiĩ ũkiugaga atĩ igoti nĩ rĩragũithire nĩ rĩagũithire gũtirĩ kĩndũ igoti rĩrekire no gũtũhĩnga makĩria tondũ mathĩna maitũ marĩ o ũrĩa marĩ maratathi maya marĩ ma gũtũruta thĩna-inĩ na ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ ona korwo njoya twĩrĩte kanitha kũingĩraga mũrogi mũragani mũitani andũ othe mokaga kanitha-inĩ nĩguo mateithio koguo na ithuĩ twĩtĩkĩrio tũthiĩ kanitha tũteithĩkĩre ha ngwendaga kuga atĩrĩrĩ aciari aitũ na maguka maitũ arĩa mathire gĩthaka magĩkuĩra kuo matongoretio nĩ Kĩmathi na Uhuru na Muthee Kenyatta mathire magĩtũnyitĩra ng'ũndũ kana ithaka kũrĩa rĩu twakĩte na tũrahota kuma tũgoka gũkũ tondũ marĩ manyite ithaka na ũthamaki ũndũ ũrĩa warĩ ũnyitwo ithaka iria ũngĩnyitĩra ciana ciaku ũmũthĩ rĩ nĩ mbeca cia bũrũri tondũ gũtirĩ kũndũ ũramatwara makagũre mũgũnda mĩgũnda nĩ mĩthiru mbeca icio cia bũrũri nĩ ũtonga ũrĩa ũroka ũkonganio na igoti na ithaka iria tũngĩmanyitĩra ithuĩ ciana cia ciana citũ rĩ nĩ kũmanyitĩra mbeca ici nĩ tũramanyitĩire na BBI worarega na tondũ nĩwaregire rĩ na gũcokia nyamũ ĩno raini ti kaũndũ kahũthũ rĩ ciana ciaku watigĩra kĩ ciana cia ciana ciaku watigĩra kĩ kaũtangĩigua thoni waciarirwo kĩrerwo na ũgĩkora gĩa kũrĩa na wathiĩ waga ciana ciaku wacitiga itarĩ gĩa kũrĩa ona gĩa gwaka ĩyo nĩ thoni nene mũno nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire wangĩkorwo nĩ wareganie na ndeto ĩyo nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũgama mbere ya andũ kwaria wa mũthia ũgĩcaria gĩtĩ kĩa bũrũri ũkĩ ũnyitĩte ici o harĩa ũngĩenda gũciĩkĩra kana nĩ mũhuko wa thutha kana nĩ kanta ya ngari kana no harĩa ũkwenda gũciĩkĩra ũkatũgĩcionaga nĩcio ũratũrehera tondũ nĩcio tũranyitĩirwo nĩ Uhuru Santi ndo tũrĩkĩria uga kwa heri please Hanini ona ndio ringiuga niĩ na ngugaga atĩrĩrĩ Mike ũguo mũthuri ũcio uga rĩ ingĩongerera no ngoro hĩtĩtie that is the truth no njĩre andũ aitũ kwĩna mwĩhoko tondũ kesi ĩno ĩkĩrĩ Supreme Court the only difference nĩ atĩ timeline no ĩkorwo kĩaga gũwaki na wa favor especially mwena wa delimitation no ngauga atĩrĩrĩ ona kaba ĩcoke ona korwo referendum ĩgakanĩrio na gĩthurano no tũkorwo nĩ twacekiwa maũndũ maya na njĩra ya gũcenjia katiba tũtiga gwĩtĩkĩra kũhenio nĩ andũ na kanua kao atĩ magatwĩkĩra na nĩo marauga tũtigacenjie katiba na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ ndĩna mwĩhoko mũno Supreme Court nĩ gũcokia ndeto ĩno mũtaratara na maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩka but ũguo mheshimiwa wake ni auga I want to associate myself with those sentiments 100%. Okay, asante mheshimiwa. Iguga nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau watũhe kwĩ mwĩhoko andũ aitũ niĩ ndekage na kuma kwĩna mwĩhoko ũhoro-inĩ wa maguta andũ nĩ magũikara thĩ tuone the way forward na tuone ũrĩa mũtakũhota kũhinyĩrĩrio tondũ andũ magũikara handũ thĩ especially gũkũ igũrũ maũndũ maitũ nĩ magũthiĩ wega tondũ he kĩũria njũririe no nĩ ndĩreuria agĩkorwo nĩ iba witũ Uganda maguta make methi ona maitũ ma Kenya no mathiĩ thĩ he handũ tũngĩikara tũiguane tũroe nĩ mwena ũrĩkũ mbeca cikũrutarutwo andũ aitũ rĩrĩa economy itũ ĩgokĩra na ĩthiĩ na mbere rĩ hĩndĩ ĩyo maũndũ macio nĩ tũkarora but for now reke tũikare thĩ tũnyihanyihirie andũ aitũ mũrigo nĩ ũnenehire mũno na no nginya tũmagũithagũithĩrie okorwo nĩ tũrenda kũrĩa thĩ
temperature ya kuria itige gukana iguru muno tondu andu ingĩ nĩ matarĩ na irio cia kuria tũngĩja kũmongerera maguta maya nginya maguta ma kuona maya metagwo kerosene umenye nĩ marongereirwo maya twĩtaga maguta ma tawa ona muno marongereirwo no mangĩongererwo ũguo na andũ aitũ kũrĩa nĩmo mahũthagĩra rĩ gũtigũthiĩ wega twĩkare thĩ tũmacirĩrĩre tumenye nĩ kĩĩ Uganda ĩreka tũtareka nĩgetha twĩke nĩgetha andũ aitũ mateithĩke makorwo na wiki njega na Ngai amarathime. Asante tũrĩkĩrie hau wĩ ndaika mũcemanio ngũmwĩhoya o tũrĩ o haha naguo Monday tũke nyingĩ tũikare o haha tũranie kumanagia na mbeca ici irĩ tũke tũcichambue ĩmwe kwa ĩmwe uga Supreme Court uhoro ukiri ku kumanagia na hau nyingi ni makinya mariko twagirwo ni kuoya kana mbeca ici ni tugaciona o mundu athiete kamucemanio rungu wa mirengeti uri wiki asanti ni ngatho nyingi muno turikirie hau mutindie thayo mongirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndi mutware mwe kwemwe nginya studio A kuria nake muthuriti Njoroge wa Githinji standby akorwo agiturehera mohoro makuma kundu na kundu thiini wa matura maitu.